etagwo JB Maina rubora karwetagwo funguro duplicate na rwatukinyiria wega thai komi ehitukitie ndagika 23 ukiri mwega guku ni kwa Inooro FM shesheni hakwi nawe ni tafarira ya gucoa muthenya wa umuthi ari tariki 17 mweri wa keri mwaka wa 2026 tugucokeria ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithwe mahinda maya mothe kamuira tunyitite mundu gwitwo Mukurino ugeni reke twambe tukuririkane ni thaa 10 ihitukitie ndagika 24 mathaa uramenyithio ni Inooro FM thiena mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inooro FM ni shesheni hakuhi nawe, karibu sana mundu gwitwo Karwimbo Mukurino. Oh yes, kwerwo atia ndi na kauru ndi muoyo uyu ni ndoka nigetha tugicuacuwe wa ngari niwe njigo gakiuga ni muoyo uyu ni kuga atiri wagirite ugakiria haria wega ukinyaga riu ugakorwo wi mwega na hau iga iguru nikio waigua ndauga ndi muoyo wi muoyo uyu ndi mundu muoyo uyu gwitu ni kwari na muthuri ungiamugeithirie ri augaga atiriri ndi mwega na mbere na thutha tigana na ithuĩ kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ nĩwe ngeithia Kenyeri rĩu ngĩrwo wanyua rĩu ta rĩu niĩ nawe rĩ twagĩrĩire kũgeithanagia wanyua kine tũrĩa mariko mamwe. Haya rĩu wakorwo nĩ baba nĩ mũtumia mũkũrũ wagĩacũcũ nĩ mũtumia mũkũrũ akorwo nĩ nake rĩu mũtumia ta wa marika ma mami ũguo kĩmĩaka rĩ tũkũmwĩra wa kĩa maitũ nake akwĩra wa kĩawa akorwo nĩ guka rĩ ũkamwĩra swagui guka negwa eni guka geithagio swagui na akiaga kwira swagui ngeithia ugikuyu swagui ugita umacemania na Benjamin akamuita swagui oguo waigua we wasema na Benjamin guka muita swagui agago cokeria swagui no ri kuria kwanyu Nyĩrĩ ni kuri gitio kiu kia andu akuru ngeithi na kuhana kuria ukabi-ini by the way ukabi-ini ri ni mari gitio muno taru muiritu o wothe taru acemana tu taru gaka kairitu gaka geta gwate akaira muthoni toneka kanini gukira kainamirire ukageithie warakageithia o mutwe mundu wothe mukuru no nginya ayo gitio ukongeriwa ndu ni makimenyeranire ngicemania na tuiritu tukiuma thukuru wi guka wao ambie gutugeithia andu ukinogera hau gitugeithirie mutwe. By the way ri thia na kuu muno ri andu acio no nginya na mona mundu mukuru marogame mageithio guo orocio thire na guo riu ukabi wa mwena uri ungi wa Tanzania nduyu ukabi niguo umirire kuria Masai Mara na mwena uri ungi ni Serengeti riu ungikirira ku Masai Mara uingire Serengeti ri mundu athiaga ukaumira kundu gwitagwo Konyau ugathi ukaumirira mwena uri ungi wa Kihanja riu wakinya kuu na Kihanja riu ni mwena wa Tanzania riu uguthi hanini uingire Tanzania riu kuu ni ku andu mari itio ndio ndathomithagia mwena ucio ri ukimakira tuiritu mabuku ri akoga turitie iru rimwe wi mwarimu gikamakira ibuku riu nie ndatwiraga simama nie ndimenyerete yo guru warora ukona ta turi tukombo no by the end of the day ri mari gitio muno andu acio guku gwitu ora tubia makinyite handu nio maraithinja by the way haria turi tha ici ri atimia ni marathinja ni marebanga andu marakome bangite makaguranira kaburi ugakora nginya riwe baba atiri no guku ungituthinjira ukona aumira ageka uguo vitu ja mawira makigayo agacoka kamutundirira kamutura kega na kagerima na kabomu gakaiyura wega na ukona no karoko wega utire gatiroka wega kiria keo kirangenia ri ni ati ngurubu icio cia itiraikara icio cia guthinja ndu manyitana ta Dithemba 2 ukaigua riu turiguranagira kaburi tukarumanira na riu nginya ni marahota kumiruta ihuti. By the way head jirite guthi kwa MC ni ngurubu ibwe ngigwa mundu wetwo mzee agiuka ngiona ti mzee ndi muhiki
Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Kennedy Aura, natokea Ruaka. Nimekuwa nikicheza mchezo wa shabiki toka last year and finally I'm happy that huu mwaka ilijipa na nikapata. Kwa wale ambao wananisikiza, naweza washauri ni vizuri pia unaweza fika pale kwa mtandao shabiki ufungue account. Pia unaweza kuwa mshindi wa next, unapata $500,000. Hii pesa kwa mtazamo wangu, pia nilikuwa na project kule nyumbani ya ujenzi, ni kitu ambacho nitaenda kukamilisha. Kwa rubani $500,000 pia inaweza kuwa yako. Asante. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Thaa 10 nä hä tå kä tie rä u ndagä 29 gä gä nä gä a gå coa twä hamwe nawe nginya cihande wega thaa 1 cia å tukå. Mathaa å ramenyithio nä Inoro FM. Rä u å ramå kä ro memerekia wä itwe mwe kwemwe kå gerera nenda-inä citå cio kinyanä ria. Facebook nä Inoro FM, Instagram nä Inoro FM _official, TikTok nä Inoro FM, X nä @InoroKE, YouTube nä Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashi na Mungu. Inoro mwendo wakwa mwendo wako kwenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikirie marakara koi kota iguaga kakwira iserare otuko ne atoiretu kayo taiganetiera toke ikania Eke kyo thiaga gwetho tari nakyo koi mwendo wakwa mwendo wako kwenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikirie marakara mwendo wakwa mwendo wako kwenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikirie marakara koi ekerore wone uria we wamenithie kuria ciria kwa menetwo nginyanga menone ndothe Esieko jorune wanyagithirie bata koi mwendo wakwa mwendo wako kwenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikirie marakara yetuenda Egwaciria kuma menye ne oeteirie koi mwendo wakwa mwendo wako kwenda thayo tambothie kwa nyundele na mwendo nyambe ndikirie marakara
oya mbigana ciana wambio jikwanyu dole kana marakara maudha kwa eri koi nenda salama koi we bibi yangu mwendo wako enda dayo tambodie kwanyu nenda mwendo kambe dikelie marakara Ocio koi aidirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Joseph Wamumbe ini aramuria nĩkĩ kota ena matwe kota nĩ matu nĩguo ngĩkũhũrire bara ĩta ya gĩkombe kũi nĩ bara ya gĩkombe nĩ kũrũĩrwo gĩkombe kĩigĩtwo harĩa ũrĩa ũkũhota noe ũrĩa kaindũkana gĩkombe rĩu nĩguo akĩhũrirwo ndaraigua arũ nĩ kĩagĩte na nĩguo akĩũrũrire na arũme akakũia ngaria wathũka kũi rĩu nĩ akĩwathũkanire rĩu nginya nĩ agĩtiganio kũi Oraigua garaga turaigua na gũkũ ri angikorwo athuri a Kenya nĩguo mageretie kwĩrutanĩria ri mũndũ agacoka akaumba racia goka gũkũ akaheaga andũ maĩ agatutunya hiki othe andũ maĩ ma cumbĩ na maĩ ma tap na magakindo niĩ tarĩu he mũtumia mũnyonire mbica-inĩ ĩyo nĩ ndaikaraga ngathiĩ ngaguũria bairũ ĩyo ona niĩ ndĩraikara ngĩmĩguũra ngagia ndĩkenere harĩ mũirĩtu ũmwe no niĩ mũno ndĩrenda kuona ka harĩ mũndũ njũĩ harĩ mũirĩtu ũmwe mũrege nginya arahũra comba akenda kũingĩria ngingo haha no Kenya rĩ Kenya tũkorwo tũrĩ andũ special na nĩ tũĩ kuoya kĩndũ kĩgeni tukauganĩrĩria nakĩo tugacoka tugakĩrekania thĩ ũngĩrora nginya nyĩmbo na aini ithuĩ nĩ tũkoragwo tũĩ mũno kaũndũ kau nginya politics citũ noguo ithiaga ũka nyĩmbo kanora nyĩmbo ta Hosabe twarũkenereire wiki igĩrĩ ũgĩcoka rũgaro kĩhurũko ũrũnjũ ũgĩthira aya nĩ tũthi politics wone twambĩrĩirie na mũndũ wetagwo Samuel Makaure nginya twaugaga atĩ the new Tom Mboya tukĩmũkenerera ũcio tũkĩringithia thĩ nake akĩũhĩga twamonire magĩthiĩ kuona gabira na baba haya tũgĩikaikara tũkĩoya nũ wokire thutha ũcio ura baba nĩ kwarĩ na Hanifa makoragwo na Makaure tũkĩmuoya tũkĩmũkenerera ũcio nake ndimenyaga ũrĩa gwathire akĩhoro wake ũgĩcia akiuga nĩ maheo ngakĩa horo wake ũgĩthira agĩũka Kairo pole sana tutume ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ famĩlĩ ya Kairo mamu wao nĩ arahurũkire pole sana atũrĩte na mũrimũ wa ngũcia akoretwo na mũrimũ wa cancer nĩ arahurũkire nĩ wakũrĩa na kũrĩa Waitũndĩia pole sana kũrĩ famĩlĩ ya Kairo nĩ macokwo nĩ thayũ Kairo rĩ Kairo oba okana na ibũndũ cia gũtũmakia ngari njega ndege acoka okana mahiki mega mathakataki kinya ithuothe tuonaga gũtirĩ ũndũ twĩkaga bũrũri ũyũ twamũkenerera twauma hau tuoyana nao Okiya Omtata seneta wa gũtetera andũ augire seneta wa Busia akoragwo seneta wa gũtetera mũingĩ wa bũrũri akĩambĩrĩria nginya movement yetagwo njira something anga ya president tukiuma hau ũcio nake tũkĩrekia tũgĩũka mũndũ gwĩtwo Maraga David Kenani Maraga ari former CJ tukimwambararia riu niwe mwega riu hĩndĩ no nĩ hĩndĩ Gen Z gacikĩte piũ ini atetagĩra Gen Z riu gacikĩte gũcika hĩndĩ ĩyo tukĩoya Rigiji rĩu Rigiji arĩ okuo tukĩoya Rigiji tukĩmwambatia rĩu ũcio arĩ o harĩa ũcio nĩ kingi rĩu harĩ ũngĩ waingĩra wĩtagwo Sifuna nĩ watiga mũthuri ũmwe ũrĩkũ Fred Okongo Matiang'i ekuo makanika nĩ agũtũkanika rĩu mũndũ no ũyũ rĩu tũronire andũ othe marauga mimi ndio Sifuna mũtikarekie Sifuna andũ a Ngai andũ a Kenya nĩ marĩ mendete gũikara magĩbangaga maũndũ megiĩ ũteti nĩ mebangaga no harĩ ka video karangenie mũno ndĩronire ka former deputy president kũrĩa Nyamakima nĩ rarĩ starehe constituency athiĩ Nyamakima arathiĩ na kũu Kamũkũnji arathiĩ ũguo na kũu arakĩarĩria andũ arauga atĩ sasa huyu mtu alinifukuza
akachukua mtu anaitwa Yesa. Ndio wakakati ati alifanya nini? Yesa. Akachukua nini? Yesa. Ungeona kama video kauno kenda muno. Andu aituri. Anyway, ngoda kwamba tuhiukerere kuria gugwitwo gwa senator. Shikisha form na senator ni promotion irahotithia Kenya ingi kwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator ni iragirithia meikarire ya andu aingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu utakinyitie miaka 18. Muthikiriria ni kuririkana promotion ya Shikisha Form na Senator. Shikisha Form na Senator ni promotion ira hotire gukorwo ikihotithia a Kenya aige kwihotanira iheo mwaki ni kuri andu mahotanire ciringi milioni kana andu 5 makihotanira ciringi milioni o mundu. Shikisha Form na Senator ni yagukorwo igikuhiriria customer aria mendete senator na magakorwo magitugwo na Shikisha Form na Senator ni yakorirwo igiteithiriria andu aria twitaga jamii waki wa nyumba cia athuri kana andu aria akuru kuria Korogosho Nairobi. Project ya mbeu njithi ya gukuria thamaki kuria Green Thumbs Community Based Organization Naikuru. Project ya atumia ya guthondeka thabuni Anybody Can Community Based Organization ya kuria Mobatha. Siaya mari na project ya mai kuri aikaria Nyamira kuria Makueni ni kwari na mututu wari ni kwari na project ya mai na project ya atumia ya gukuria ngoko yetagwo She's More Women Empowerment kuria Malindi kwari na project ya mai ma aduti a wira a kuria Huruma Furaha Community guku Nairobi. Project ya mai ma muige Bungasi Water Project Mumiasi. Project ukinyia mai kuri jamii cia Mangelete AB Kambu Town na Kiundwani Kambu Water and Sanitation Project kuria gugitwo Kibwezi na utekuriganirwo ati ni kwari na project ya arimi kuria Moro na Njoro gukorwo makiheo thumu witagwo Greencom SHG Moro Community project ya kuheana fertilizer kuria arimi ya Moro oro ndomwe na Njoro. Na toguo tumuthikiriria ni kunyita fomu twekire kana twarutire mawira maingi na contractors 55 suppliers 22 gutigirira ati ni twakorwo tugikuria na muingi na njira njega. Nikio tukauga ni wihariirie gukorwo kihotana ringi thiini wa promotion ino egwitwo Shikisha Form na Senator. Unyui wa njohi gukirukia ni uthukagia kana ni ukorwo githukia ugi mwega waku wa mwiri na njohi ndikenderio mundu takinyitie miaka 18 ni akuma kuria kana ni Senator. Senator ni raha ya Kenya ingi mweke wa kuihotanira mamilioni ma mbeca undu mwe na kuhotanira andu aitora ria nyu mbeca icio kugerera promotion iretwo tuzidi kuinuana na Senator. Ndugatigwo na thutha. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Mawatho na mikana kuhuthika. Akenya ri ni andu makoragwo Akenya ni andu makoragwo meriri mebangite muno mebangaga biyo maundu mari ari mwetwikaga guku ri aiya utakiri bururi ungi wikaga atire maundu mari ithui guku Kenya twikaga ai nobody else does tari ungirorwa tugeragia kuhurana nginya na njohi cia ibango ri ono ngikirigwo uri uratwira tutigeke ri igwe twenda gwika igwe twenda gwika ri onaga andu rabe kururuganite ri no ajui acio njohi turenda kuga atiriri ithui mundu ucio urendia njohi guku akenderia ciana citu kana kona ri ri nago tuninira ciana citu kana nginya kairetu athuri aitũ rĩu gũtirĩ ũndũ mareka kana kona atiriri okay marahura na njohi no rorari horo wa njohi ri erere matangirigĩra 500 na nĩ tũrĩ matwa njohi nĩ ũkarema ka njohi nĩ kehana harĩ ũndũ kerũhaga alafu ũkoraga hau hena karonda rĩ karonda gau karĩ karema igũrũ yani Kenya ni bururi wa Kenya ni bururi rĩngũ ndarikana ũrĩa rĩu rĩgĩnjia rekaga ndarikana pole ndarikana augaga atiriri manyingatire makirehe mundu wiragwo we mutu wa Soprano oya bebe icio tware andu agikuyu yes sir oya boss icio tware andu agikuyu yes sir tukarende rĩgĩnjia korwo against you endo wahuruka ikabo mutu emurata we Soprano oya boss icio tware andu agikuyu
Uge nawe. Yes sir. Akiangalia kuingia soprano. We soprano. Yes sir. Toya bebe icio tware andu agikuyu. Yes sir. Atiriri. Andu a Kenya ri. Na ithuĩ nĩ twamenyire wana siasa itu. To nao nĩ matũĩ. Rĩu na ithuĩ twĩkaga ũguo ĩ. To nĩ moe matũ matia tũteithia ri. Yes. Na ithuĩ moka no nginya matũcine kini. Ndakwĩra thaa ici ngari cia wana siasa ũrĩa iracuhĩrĩrwo rĩu matiraria nĩ twambĩrĩirie campaign rĩu nĩ mekĩrĩte nginya macuma marĩa magũkũ mĩena nĩgetha magacuhĩrĩrwo magĩcuhĩrĩrwo nĩ security rĩ nayo jeshi ya gũcinwo kĩniĩ gagĩkorwo gĩcuhĩra handũ harĩkũ na rĩu tinti nĩ ikĩambĩrĩirie kũrutwo rĩu nĩ ũramamenya magĩũka ũguo na ithuĩ tũgũcinwo kĩni nona ithuĩ ũrĩa tũgekwo hĩndĩ ĩno ĩngĩ niĩ ngakorwo gũkũ niĩ wega nĩ ngakorwo gũkũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ateti ndũngĩmenya ũhoro wao mamenanaga ta rĩu twĩna mwaka ũyũ tũhota gũkorwo na rĩrĩ na breakfast ĩni ya mahoya by the no nginya tũkorwo na breakfast ya mahoya na nĩ ũkona ũrĩa makageithania nĩ ũkona no rĩrĩ nĩ ũrĩa ingiuga rĩ andũ rĩu matiga cross sides rĩu reke rĩu tũikare hau tondũ rĩrĩ arĩa me mwena wa thirikari rĩ tũrauga nĩ maratũhinyĩrĩria no nĩ marĩrũga rĩngĩ mathiĩ mwena wa rĩgĩji tuone ta mariega you know we forget very easily niĩ no njuge kwambĩrĩria ũmũthĩ o mũndũ aikare kũrĩa arĩ kĩhingĩrwo hau harĩa mũndũ arĩ inyuĩ mũra support thirikari support it inyuĩ mũra support rĩgĩji na Sifuna nao support it tũgathiĩ ũguo irebe-inĩ nĩgetha tuone tondũ rĩu rĩ magũikara maikare marore rũhuho mwena ũrĩa rũrorete kawe mũru kawe mwega ũthiĩ kũu nake ũrĩa ũgoka gũtwĩkithia campaign akorwo hihi tuge rĩgĩji tuge nĩ agagĩkorwo irebe-inĩ Sifuna nĩ magakorwo irebe-inĩ mũndũ agatwĩraga atĩa thurĩrai mũndũ wa kĩama gĩakwa mũndũ ũyũ wa kĩama gĩake no ũyũ ũrarĩ mwena ũrĩa mũru arakĩra nĩ kũhonoka agabatithio agatuĩka Johana mũndũ nĩ Johana reka tuge atĩrĩrĩ tweterere andũ kũrĩa magakorwo 2027 Yotomaga, tiganere ngoro-inĩ njakiri ni njũragia mũthenya gakĩarĩ
mwico waku nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie Jacqueline Karia Wanjaro Munyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horiinĩ Ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Kĩrĩkia munyendi gũkũhoera ũthome wega Ngai atũkinyanĩria tũkonana horiinĩ Ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra Nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ baby nĩũtũmaga iganĩre nĩ ũtangĩmenya nĩũtũmaga iganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie ĩno ũraigua irũngũ witũ ndĩraigua George witũ ndio hao Road to Moshap Shooters ĩno ũraigua kaze Kamau wa Kĩgũrũ tukahe muthikiriria uria kurathi na mbere wa mbere muruga kana murwereri wa ihoto cia umundu na muhunjia Jesse Jackson kuma kura bururi wa America ni ahurukite ena ukuru wa miaka 84 Jesse Jackson mundu rari na ngumo muno ni mena Martin Luther King ni marwererire ihoto cia andu airu muno kura bururi wa America ni mateteire muingi na njira nene muno ni ahurukite ari na ukuru wa miaka 84 kuma hauri kuria thigiraini wa iregire ni kuma na mucemanio gatagati ga President William Ruto na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na aruti wira ake othe ni gukoretwo na kamuhwa karaikio ati thirikari inene ya bururi yetongorewe na President William Ruto nirenda kuthukirwo motungata mamwe ma county no horocio ukoretwo kero ni Edwin Sifuna ni waritio ni mutumia uria wetagwo mutumia uria wa kuria githi mutumia uria Millicent Omanga ni akoretwo akiaria na makauga matireciiragia ati ni motungata ma thirikari cia county nimekuneo thirikari nene no president ni aria nauga gutire motungata oro na mamwe ma county ya Nairobi mekuneanwo kuri thirikari nene kiria mekite ni kunyitanira kana ni ngwataniro no mugatagati ka honge icio cieri national government na county government marutithanie wira hamwe agitetera auga nie wira uria ndinaguo wa bururi wa kutwara bururi Singapore ni muingi muno moko makwa ni maihoru uguo gutira handu tukorwo tukinyitana na thirikari ya county ya Nairobi kubali kada twathomaga nayo ri hari muiritu mokanagia nayo rucini yo yari form 4 nake muhiki yari form 2 rucini mokaga hamwe twari day scholar na makeinuka mainukanagia hamwe riu ni twakinyire kumiuria atiriri yatiriri Kagiri etagwo Kagiri ni wendaga Wangeci no ngenda muiritu tocio tugikaikara Kagiri ni wendaga Wangeci Kagiri ithi mutiukanagia na Wangeci ni mwendaga Kagiri sade hwaini ri gugithi gutukite ri ni ndakuonire ha Wangeci Kagiri gukamera we na Wangeci Kagiri kari akirikia form 4 Wangeci aki Wangeci form 2 Kagiri arikia form 4 ri Wangeci agithie form 3 Kagiri ni murendo kuna Wangeci no ngena muiritu wa form 3 Kagiri agiikara agiuka Nairobi
Tamu yake riri akiinuka Wangeci akiagwo. Ai. Wangeci ni athie gwa tata wao kana athie gwa Kagiri? Wangeci athie gwa Kagiri. Hai. Riu ni tumuragia Kagiri. Tutiakwirire we. Ndarekire monarikia thukuru. Ndarekire. Oi. Ni wona uyu Kagiri uyu wa national government. No ukamaigua. Okay. Timatungata ma county uroya Kagiri. Mutiri undu inyue muracenjania mawira na governor. Niki mugwikaga kuria thingira wa iregi. No, kiria tugwikaga ni riri ni ngwataniro no muturenda guthondeka na thirikari ya county ya Nairobi na thirikari no nene no ti motungata maracenjio moko makwa ni maihuru. Wangeci ndarikia thukuru. Kagiri. Reke tobe tuthie kuria kwa andu megwitwo riri tutanathie kuri Gathoni. Tobe tucoke kuria kwa senator. Iyo ri. Iyo ni ona no njike atita thomete script. Oh, niramemenya. Muno ya Kenya ingikwihotanira iheo mama hamwe na hotani 5 a milioni 1 o mundu. Shikisha form na senator niragirithia meikarire ya andu aingi guku bururi-ini kuhitukira tabarira itiganite. Unyui wa njohi gukiria githimi ni ugwati hari ugima waku wa mwiri. Njohi ndekenderio mundu takinyitie miaka 18. Twende kazi. Haya, kuri kanene. Kairo. Kuri kanini. Kairo. Karegula. Karegula. Kinene no unengerwo na njagi. Na mukenanire na arata. Yo. Kiu nikio kiumaga ki? Kinene. Kinene turaringwo. Okay, mararingwo ite. Agiri. Kimwendo kona wangeci. Kinene muraringwo ite. Kinene ri. Keiro. Mararingwo ite. Oh. Kinene. Kiregula ri. Yes. Tukaneona makaneona 70. Okay. Kajagi ri. No we kamatire ka 140. Kajagi ni 140. Muri eri hau uguo muri atatu. Ugacoka ukakiguthirwo matumbi meri. Ni itwaranaga wega muno. Very good. Agikorwo muthikiriria ni wanyita horo cio Karubu ni ragutariria wega hena kanini hari na regular na hari na enene ni hari ria mukunywa muri ni hari ria mukunywa na arata na tuikaraga tukurikanagia ati unyui wa njohi gukirukia no uthukio gima waku wa mwiri na ritikiritie kwendio kuri andu matakinyitie miaka 18. Uririkane muthikiriria shikisha form na senator ni Njoku na ni renda ukorwo riu we ukihotanira iheo mwaki na iheo ici mwaki ni wona wagura kautwero ni mundu gwitwo Karubu Mukurino na ugakorwo wikaire wega. Reke tuhiuke moja kwa moja tuthie kuria kuri mundu gwitwo Gathoni.
bas ucio tumwitaga Gathoni kana Lady Wanja Gathoni part 2 part 1 ine tuna mundu tago Wainaina wa Kiandege na tondu Fidelis ni mukinyu abe tuthomere mohoro na njira ngwe kuma hau twagicoka tugiuka turikiririe kana turikiririe ithaa riria kuma 11 nginya thinacara tuthi turikiririe uguo nawe ndona ngethi ciaku ni nyingi muno ndikurorete ngethi ciaku ni nyingi muno guku gwa 22989 ni tugucithoma wona twacokereria twina karubo mukurino netabarira ya gucoa riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 1 cia utuko mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite. Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro hwaine mohoro maitha riri ria thaa 11. Kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC ni rutite mukana kuri aruti wira wobici-ini cia muingi aria mari na maratathi ma ngungo ma mathomo. Muikarigite kamiti-ini ino Dr. David Oginde augite ni marathi na mbere na uthuthuria ukinyeria riu makihota kunyitukia makiria maruti wira 2,000 mari na maratathi ma magendo. Augite aria mekunyitikana meguthitangwo na maitia ma kuhuthira maheni na oho matho marihe mbeca iria ciothe maramukirite cia mushara. At EACC we have noticed a very worrying trend where the HR profession is really being abused by some of the professionals, whether deliberately or unintentionally. We have seen situations where within both the public and private sector, there are individuals who come into the workforce through illegitimate means. Fake certificates is something that has now become like a scourge in our country. Many people from senior level to very low levels, we have individuals who come with credentials that are not right, and they take the places which otherwise would have been taken by people who merit that. Ruhonge rwa guthurima wagiriru wa indo bururi-ini KEBS ni rwikiranire ngirimiti na thukuru wa kothi cia moko wa kiti gutigirira ni yaharirie mathomo makinyanire kuri arutwo aria marathomera githomo gia gucinirira. Ni itemini ria kuhingurira arutwo a meke ya kumatha wira kandarathi-ini nene guku bururi-ini gwata ja bururi na ngirimiti ino ikiranirwo ni obitha murugamiri munene wa KEBS Esther Ngare. Mukerigite wa kanjo ya guthurima ukinyanirwo indo Dr. Chris Wamalwa na urugamiriri wa thukuru uyu wa thirikari Robert Wamaina no ratariria. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa thirikari wa kiti mucini uyu wa Naikuru ni kuo maabitha ya thirikari mekiranire ngirimiti ino njeru iria kioneki kiayo kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa KEBS Esther Ngare ni gutigirira arutwo aria marathomera gucinirira thukuru-ini uyu ni makinyanirie ikero cia kimabũrũri niguo kumahingurira mieke ya guku bururi-ini na nja wa itoka cia Kenya. The students who are certified have a recognition for competence to welding such that they can be able to be engaged not just within the country but even outside the country. It means that employers today can request for the welder certification for any welders that they are employing. This gives them the confidence. Hamwe na maria thirikari ithorimite igikainamia karamu gwikira thairi-ini hamwe na ikiro cia arimu aria marathomithia kothi ino mutaratara wa mathomo undu umwe na ihinda riria murutwo arithomaga kothi ino angigakinyanira. Ndagitari Chris Wamalwa akiuga ino ni njira imwe ya gutigirira aciari ni marahe ciana ciao githomo gikinyaniru. Ukifika ile kiwango ya hiyo standards, kama ni welder wa hapa, hata uende Uganda, uende America, utakuwa recognized, unaweza kuwa welder huko. Na kuna vitu kadhaa ambao tunaangalia. Lazima tuangalie ile syllabus, tuangalie hii institution, has it achieved that minimum threshold in terms of the syllabus? Kwa sababu tuna wanabiashara gushi wengi wanaanzisha labda shule ya welders, within 2 weeks wanasema mtu amegraduate. Ni ngirimiti iria
abitha murugamiriri wa KEBS Esther Ngare augite thengia na mieke ya mawira mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ gutigirira arutwo aya nĩ megwatĩra mawira tabarĩra-inĩ ngũrani iria irathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na iria irabatara ataramu akarange magaithĩra na kĩmathomo nĩguo kũnyihia mieke ya manyũmba kũgwa nĩ waki ũtarĩ mũkinyanĩru ikĩro. We've already currently installed SGR. We are looking at the expansion. We are also on the affordable housing projects. It means we are able to produce welders who are competent enough to participate and to take part in these projects. And the people who are doing these projects, the contractors, can have confidence that the people they are employing, they are competent to partake the work and do it with perfection. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na kiama kia Jubilee nĩ gĩtabanĩtie mũcemanio mwena wa Olkalau Nyandarua muoroto-inĩ wa gũcokia rugarĩ wa kiama kĩu matũũra-inĩ. Atongoria arĩa maranyita mbaru kiama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩyo maugĩte no kĩo kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Simon Igure nĩ aratarĩria. Atongoria arĩa manyitaga mbaru kiama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Nyandarua maragomanĩte kanitha-inĩ wa ACK Olkalau nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa kiama kĩu gĩkwanjĩrĩria gũcokia ngumo yakĩo matũũra-inĩ. We will turn Nyandarua red. Ithuĩ Jubilee tũgũka kuona track record ya nakorwo kuo na wagĩrĩru wa ũtongoria uroneka thĩinĩ wa andũ a mathikĩrĩria nĩ maraigua mena nyota mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee, nĩ maraigua mena nyota wa kũhingia ũndũ matagũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ kĩama gĩkĩ na rekodi ya mũno ya maendeleo na gwĩciria ũhoro wa Wanjiku na maendeleo ma bũrũri ũrĩa gĩothe tũnakorwo twĩ wathani-inĩ Mũkenya nĩ akenaga na nĩ athekaga ona andũ arĩa me bũrũri wothe ti kĩama gĩa kabira. Atongoria arĩa maranyotera iturwa citiganĩte Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ maugĩte kĩama kĩa Jubilee no kĩo kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri. Ithuĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ kĩama kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ gĩekire maũndũ tũraririkana, maũndũ ma Linda Mama, ũhoro wa gwĩkĩra thitima mathukuru mothe na matũũra mothe na bara iria nyingĩ cianjĩrĩirio Nyandarua ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Jubilee. Na tondũ andũ nĩ merirĩte na arĩko nĩ mathikĩrĩirie Uhuru, rita rĩrĩ nĩ marauga nĩ mekũmũthikĩrĩria. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ tũtongoretio nĩ party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ateithirie na akĩrehe programu nyingĩ mũno iria ciatũbĩvire ta mbeũ njĩthĩ, twambĩrĩirie na kazi mtaani na hĩndĩ ĩrĩa administration yake yeherire nĩrĩo ngwĩciria mathĩna marĩa maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie. Mũcemanio ũcio ũhanĩkĩte o rĩrĩ wabici njerũ ya kĩama kĩa Jubilee ĩtanyĩtwo kũhingũrwo taũni-inĩ ya Olkalau kiumia-inĩ gĩkĩ. Tũgũ-compete na issues performance, koguo tũrore ũrĩa Jubilee yekĩte na thirikari iria ingĩ cikoretwo ũrĩa cianeka na tũrore nĩ mangĩruta wĩra mwega. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amukira mohoro mangĩona ciĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro! Wathiamo! Ira Kaburari. Aretwo please ni andu itura. Nyina Kabura ni uriko? Uyu wa muthio wa Kianda. Uyu wa itura riaku? Ni. Riu ndigua tumia maramwita please. Maramwita please. Tondu ndari kiugo gĩa Gĩkũyũ na kĩmwe angĩgweta atahuthĩrĩte please. Atahuthĩrĩte please. Wĩ mwega please. Haya. Ndari kĩgio. Na ndaganĩirwo karũgano nĩ mami. Yes. Mami athomagĩra Mĩrĩrĩkĩ. Haya. Mami nĩ mũthomu. No wathũrĩtwo Gatũndũ North yothe. Gatũndũ North ũrĩa igana. Hĩndĩ ĩyo no mami oimĩte kuo. Athomagĩra Mĩrĩrĩkĩ. No rĩu he mũirĩtu mathomaga nake. Kĩthũngũ kĩrĩa gĩothe oĩ-rĩ no ayo anda.
Aiwanda. Aiwanda. Ari makimwita Aiwanda. Makimwita Aiwanda. Na wawe airetu aria thukuru no iri mikora. Na makamwira na ti wa mugongo. Tondu wanda na wa mugongo. Omegi kuyuini. Matire githungu-ini kia Aiwanda. Aiwanda. Na makoiga. Na ti wa mugongo. Lunaka please na ndari aramenya ndari aramenya ona ukiri andu matangari sentence matakwirite you know no juke ndo wajira but you know agetwo tumaundu tutumaga ku niho ngwendaga unjire twiriri tondu tutuma riri kaundu karia cokagira kaingiri gatuikaga mutugo nona gatuikaga mutugo ka habit karia cokagira kaingi gatuikaga character. You form a habit but the habit decides your future, and then whatever you do repeatedly makes your character, and whatever you continually hear you eventually believe. Taruna ndora mahenanagia anjire kuhenanagio hanini rindi gitukirana ngania maheni maheni mundu ucio no akuhenio mune mwana agetanagio na andu na maheni macio kaundu karia cokagira kaingiri gatuikaga mutugo waku na tondu twari uhoro wa tundu negative ri mundu agicokagira kaundu kega ugutuika mwega agia mutugo mwega andu merutage nake he muthuri umwe gwitu wetagwo Mwariama tondu mwacemania ugaga atiriri nie kindu thuire no maheni nie nyendaga uhoro wa ma tondu mona wa mihumbira no iriumbuka no irikura kaini ngiendaga mai agitwo Mwariama na Mwariama ndendagwo ni andu aingi tondu na twacemania na Paulu ri ahe cia mwarimu mucio ri haria twacemania na mwarimu mucio ni ndimuhe uhoro wa ma na ri gwitũ nakuo nĩ kwari muthuri wetagwo Matanya Matanya na igĩte nduka wamukora ukamuria we mwega akwa ndi mwega muno no gutanya no Matanya atanyire nginya kihara woi ario Matanya-ini nie ngukiuga atiriri mundu agie na kamutugo kega agacokagire kaingi tondu kaundu kau gatuikaga mutugo wake. Thank you. Agetanagio nako rathimo ne Ngai watha thengi wathiomo ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro nionogetio ni kuriha marihi ma iguru ugika shopping yaku Jumia. Sera kwa mundu ukoragwo guoko-ini kwa Ngai agikunjura guoko kwa motho amwe oki-ini monaga mwago agikunjura guoko kwa motho amwe oki-ini monaga mwago niatuonie guoko gwake miturire cenjie ithuĩ tũtikwe kĩhurũko nginya rĩhonie maũndũ maitũ tuonie harĩa tũgũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera kĩrĩgĩrĩro kĩrĩ ngoro-inĩ kĩngĩikara kĩrwaragia ngoro no ũndũ wetereirwo ngĩhinga nĩ wĩkĩra ngoro mĩtheko niatuonie
haria mitheko itu ithitwo niatuonie haria mitheko itu ithitwo ithuĩ tũtikwĩ kĩhurũko kinyorihonie maũndũ maitũ tuonie harĩa tũgũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera Mwagatũre bũrũri-inĩ wa Abimeleki nĩamenyaga wega Abimeleki nĩwe ũgatũkia Iburahĩmu nĩatuonie arĩa manyitĩte ũtonga witũ nĩatuonie arĩa manyitĩte ũtonga witũ ithuĩ tũtikwĩ kĩhurũko kinyorihonie maũndũ maitũ tuonie harĩa tũgũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera mũcenjia wa rũgano rwa Ruthu mũhoya agatuĩka mũheani ndarĩ rũgano atangĩcenjia itherũ nĩ mũmbanĩri niatuonie harĩa riri witũ hithĩtwo niatuonie harĩa riri witũ hithĩtwo ithuĩ tũtikwĩ kĩhurũko kinyorihonie maũndũ maitũ tuonie harĩa tũgũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera niatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera na tondũ rĩu maũndũ ma ũteti nĩ mekwambĩrĩria rĩ na nĩ mambĩrĩirie rĩ hatirĩ ũndũ tũtekũigua nĩ tũkũigua maũndũ maingĩ mũno mega moru ma maheni propaganda njuko na maheni maingĩ mũno rĩu werĩ we nĩ wĩhoe Ngai waku ndũgakorwo wĩ handũ harĩa horu tondũ nĩ gũgũthũka kũrĩ propaganda ũngĩthondekerwo nginya we ũikare thĩ wambe une njũng'ũ thikĩrĩrie ũrĩa gwathiĩte wĩyũrie kana nowe kana tiwe rĩu rĩ kũrĩa gũgwĩtwo Thĩka taũni muthenya wa ira Soipan Tuya mena Salim Mvurya nĩ marekinyĩtie kũrugũria ũthii wa na mbere matũmĩtwo nĩ President William Ruto magĩkinya rĩ maragĩkora county no marĩrĩ ingo ciothe mũgĩthiĩ kĩndũ kĩa national government rĩ ikoragwo county government na national government okay magĩkinya kũu makĩnyitwo geni governor na andũ ake makĩrute hotuba magĩcoka magĩka atĩa magĩkũre rĩu rĩ governor wa Kiambu etagwo Paul Kimani wa Matangi aka Dogotera etagwo Dogotera
Doctor. Ndio ngimwita daktari. Dokotela. Ritwa rĩake biũ biũ rĩarĩ wa matangi. Matangi atu nĩ tondũ wa kũheaga andũ anaku gwitũ matangi. Rĩu atumia kamahe matangi. Akĩmwĩta wa matangi. Wa matinga wanyu nĩ matinga heanaga. Agari contractor. Wa matinga. Andũ makĩmwĩta wa matinga. Haya wa ngũkũ wanyu nĩ ngũkũ heanaga. Rĩu heana tũcui. Agĩtwo wa ngũkũ. No wa ngũkũ. No wa ngũkũ. Amen. Na nĩ kwarĩ na wa macukuru. Wa macukuru rĩ. Na ndio kana macukuru aheanaga. Wa macukuru wana haitũ andũ he gwĩtwo kabete. Rĩu rĩ gavana rĩrĩ agĩũka. Akinya rĩ arerwo bũrũri ũyũ rĩ. Rĩu bũrũri ũyũ nĩ mũkinye. Ĩno nĩ constituency ya mũndũ wĩtagwo Alice Ng'ang'a. Heitaga Mama Simba. Mama Simba. Haya, rĩu andũ barakĩambia kwaria, barambia rĩu amatangi kwĩcia arakinyĩra hau na Prado. Erwo ũrĩa kũharania andũ ake ndũĩ akĩrĩ ona andũ kũu thĩiniĩ. Intelligence. Baũra gavana rĩ gũkũ ndũngĩtohora. Gũkũ rĩ nĩ hostile ground. Anyitwo nĩ kaũndũ kabata ka hi. Atĩ ngari yake yumĩte Thĩka rĩ ĩronekanaga handũ he gwĩtwo Tatu City ĩthiĩte ta kwahĩa arorete kũrĩa Sedi Quarter. Rĩu rĩ mũnini wa gavana rĩ etagwo Rosemary Kĩrĩka arakĩrũgama arauga gavana ndekũhota gũka he handũ egũkinyĩte no ndĩ na andũ akwa akĩ. Haya andũ marakĩambĩrĩria tũgwĩte gũkũ nĩ twakĩtenga kilomita cigana tũheanĩte ngũrwe nake njega mofaya. Rĩu MP wa kauti Alice Ng'ang'a arũgama etaga Mama Simba. Mama Simba akĩaria auga gavana nĩ muoga saidi amejua Mama Simba ako hapa. Mama Simba anaguruma gavana anapotea wa matangi nĩ muoga. Reke ngwĩre andũ ake marageria kuga atĩ maũndũ marĩa mekĩte. Let me tell you. Siasa iria tũreka thikũ ici rĩ they are very interesting. Tondũ mũndũ rĩu ndarauga rĩu anda twakinya ti kuga ũrĩa ũru wĩkĩte kana ũrĩa wega wĩkĩte kana ũrĩa rĩu nĩ njuganĩrĩrio rĩu. Mũndũ ũrĩa ũkũhota kũgĩa na kĩrĩa ũkũhota kũgĩa na hecklers aingĩ ũcio rĩu nĩwe ũkuoneka tarĩ sawa. No menye bado nĩ mambĩirie rĩu nĩ makwĩnyita mĩgwate nĩ ũndũ wa sympathy. Nori unawanyitire mĩgwate akĩngenia biũ. Unawanyitire mĩgwate akĩngenia biũ. Nĩ koimũri. Na ndaragia. Rĩgĩnjire. Makaima nĩ mũrutithagia rĩgĩnjire na mũru. Rokamana na mathiri. Halafu arĩ na gacati gatheru. Ngonaga mũndũ ũcio nĩ handũ mũndũ ũcio arahithĩtwo. No tũtiagĩcokire tũkĩheo ũhoro na nĩ tũgwatha MC ũcio wa kwao. Etagwo atĩa? Ũrĩkũ? MC ũcio ũcio augaga nĩ kwĩnyita. Rĩu harĩa hangenire atĩrĩrĩ akomete Karen rĩ Karũngũ wa Thang'we hau. Haya Rĩgĩnjie hau Methwe hau. Akarora nĩ amarĩho. Ona Rĩgĩnjie arĩ akahinga biũ. Getha Rĩgĩnjie arute statement nĩ nyuma ho na kwaria ma Koimbũri nĩ mũthece kĩnĩko. Ũndũ tũkwenda kwĩra thirikari rĩ mamenye atĩ tiguo tũrĩ naguo. Tũkwenda kuga handũ hothe mũgĩkũyũ kwambĩte rĩ Kaimũri Kaimũri ngwĩciria hĩndĩ ĩyo kumbe njambũ yekwo Ndurumeni rĩ akonekana he andũ athiĩte agetia mĩhehu. Anyway atĩrĩrĩ Ngai no thirikari nĩ ĩgũtũraga Ngai nĩ tondũ wa kuga wantamu Ngai karĩ thiri ũrĩkũ tũtũire akorio Kaimũri nĩ ũkũrĩa tirĩ appetite Ngai no icungwa no mũirie. Maruba
Kwani wametambua skies za shabiki? Ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshte yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Aya, reke twambe tucoke kuri mundu witagwo Karwimbo Mukurino atumenyithie ndeto njega kuma kuria kwa senator, na turauga muthikiriria promotion ya Shikisha form na senator ni njokereru, na nitukoretwo twikite tabarira nyingi muno cia guteithiriria a Kenya. Tugaga mwaka ucio urathirire a Kenya aingi ni marehotanire zawadi kemkem kuri andu atano mahotanire ciringi milioni 1 muthikiriria thiini wa Shikisha form na senator. Wewe mu customer wito nitukwenda gukuririkania ati wina mweke mwega muno wa gukorwo kiotana. Reke twire uria tuguthie kunywa kindu gigwitwo Senator Keg ni Karwimbo Mukurino. Oh yes, wona waingira ha Jude kana uingire ha kahito kana kahito gana hau hanyu mwire agwikirire Senator Keg. Senator Keg ikoragwo iri hari ya njiro na hari ngiregiura. Yes. Gikombe kinene na kinini kana kajagi. Kuringana na uria muri nake ri taetia kiria uraigua nikio mukuigania. Gokaga wega muno. Very good. Na gatiri ati undu utakuhota kwa afford. Thogora. Thogora ni mwega biu tondu muno ri ni ukoraga tukinengererio na ma 70 uguo ma 80. Yes. Okay, makinengererio na ma 70 uguo ma 80. Kigitauru. Kiurathekia uria. Wewe Nduratheka. Ndauga manengagiririo. Munengagiririo. Wauga munengagiririo no hatikina bara. No uria mundu ahongokaga kanua. Riu wega muno. Very good. Wauga kwina karia kanini. Kwi kana kanini. Kwi haga ka regular. Ka regular kanini na kidaki. Okay. O kanini. Kwina regular nene na kidaki kinene. Na riu ni hakiri na kijagi. Riu kiu ni kia mundu wina maso wega kana gakurufu. Yes. Gigoka wega muno. Bas, tuma haha ri tukugerera handu tuhure daki ndingirura panel wa ina arajira ngugeithirie kana geithiria Karwimbo Mukurino muno geithia une ndereba mugoka Njoro Baba Njao Ruby kana mundu gwitwo mundu witwo Jathiman kuma kuria Rubis ya flyover ajira ngugeithie sana Baba Njao. Thank you very very much. Panel wa ina asante sana. Mundu gwitwo ndereba mugoka Njoro geithiria na geithiria Karwimbo Esther Dhathi Rastagal John Muthoga asante sana. Mundu gwitwo Sun City wa Matara akauga ekuo Jagawa nyina mukuha ekunjira ngugeithie muno na ngwire nera showa wega koini akugeithia etagwo Wanguya njira ngeithiria muthuri ucio Nyeri mbura ni nene muno Nyeri mbura ni tu Karuki Mushombe wa Gathambi akauga wikuo Ndiragwa Famco. Thank you very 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 much. Kuma hau Ndiragwa Famco akajira ni hega na Michael Jogu wa Kivirigu akajira ngugeithie sana Jep ni ndakunyita sante sana kabro geithia kabro ciongi Lilian Mbasha ni wajira ngugeithie mahinda-ini maya. Nimesalimia Stanley Washira Munatabu charera njira ngugeithie sana. Hari mundu rajira atiriri turahitia thogora black ni 60. Eku Nairobi. Nairobi ino. Yarauga black ni 60. Eni kucia uranywa 79 ni uraguthwo munene. Jude ni amaguthaga. Jude ni arakugutha muthuri. Ni arakugutha ni 60 nyamu ni 60 muthuri ka black. Uguo tiga kuhengeshwo. Jude ngukwarĩria. Ugucokia kindu na kingi. Riu ri arauga ni uraguthwo kiriu hau ri nguthi kumwariria nigetha onake agiturore tondu nake ndangigituika ati aragituhura uguo ari ndi ndinga twathiite na guku Meru road show
akwendia inyuo ndiagĩkĩrire ga t-shirt gakenyuo twĩkĩre ndakũngũĩirwo reke Bishop athiome reke athiome ona matiramenya rĩngĩ nĩ wĩra waithĩna kwĩna ũnyihu wa maguta ndiũkane ũyũ ũguo petrol ai na akĩrĩ kũgwera agũire we ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ nathiĩ petrol station ithatũ Kiambu harĩa ndĩndigua toto hatiuma sawa harĩa na Rubis hatiuma nĩ hangĩ hatauma na toto ĩngĩ hau taigĩrĩ ũguo thiĩ nakora agũna iyo aguna magwĩkago aguna mafuta iyo aguna mafuta iyo hakuna mafuta we maguta nĩ marũgamagia bũrũri we rĩu rĩ however kana kũhitha no mahũndi angĩkorwo makĩmenya ũguo magwa nĩ makambata rĩ rĩu mambaga makahũndi rĩu maya mangĩ mothe magwĩtia matigũkorwo na ũnyihu no rĩu harĩa ndagĩka iria cia mũico rĩ akorwo nĩ makambata rĩ ũndũ ũrĩa ũndakaragia wao nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa mongererwo bei thaa thita ũrĩa cikĩhanda ũguo thaa thita Ninge mushiria na
yo ningemuciria na oge denge ona wamethambia no iri nunga etagwo Joy wa Macharia nimo rasta rasta man nimo rasta hana murasta ore adira kura dronire kura kwa muracia aka ginya soma arahura ginya soma kienda gukendia mzee icio ndeto itingithira na ihenya it is a trending topic na Kenya remember we know how to use the internet so kaundu gaitu kari internet-inĩ nĩ tũhotaga gũgatambia na ihenya gũkĩra mabũrũri maya tũrigainie ũguo ũhoro wa mũracia ndũramba gũthira tondũ harĩa tũkuga ũthirĩre akorwo ndathiĩte Tanzania Tanzania nĩ makwambia gũtugĩra nĩ mambĩrĩria nyonire video ciao kuma kũrĩa Tanzania magĩtũkĩrĩra mũno makauga tũrauga atĩ Tanzania nĩ marĩ mĩtugo na mũndũ ũcio akugaga atĩrĩrĩ korona ĩrathire Tanzania nĩ ngerothe ngero ikugethera biari yake ya muthuri ucio akiaria kole arathire Tanzania riu ni gukuririkania kana kuririkania muthikiriria witu ati kuria gwa Changamkia ni tukoragwo na mbeca tutikoragwo na mbia nini tukoragwo na mbeca kuma ciringi 5,000 10,000 50,000 100,000 nginya ciringi milioni 1 na twekoragwo iri huthu muno ukuhinya ukuya thimu yaku uhihinya hamuka karwimbo uguthii haria ha kuhura uhihinye *236*2# uhure hari ciurio kurio na ti ciuria nditu ni ciuria ciigie oguku ceceni itu no urio kiuria kiigie mumemerekia kana tabarira wona wacokia kiuria kiuri ni ukuheo pointi icio nicio irakuhotithia gukorwo kiingira kuria nduru-ini witirwo mbeca icio ciothe kwambiriria ciringi 5,000 guthii uguo o nginya ciringi milioni ngima uguo ciuria icio ti ati ni ciuria nditu acha no ciurio tundu turia turaria haha ugithikagiriria macio nimo maundu maria ugukorwo kiurio uguo oya thimu yaku uthii haria ha kuhura ukuhura *236*2# urio ciuria nawe ucicokie uheo pointi riu ukorwo nduru-ini nigetha witirwo 1,000,000 5,000 10,000 100,000 mbeca icio ciothe iri kuria gwa Changamkia Krisi uikara wi mbeca-ini muthikiriria githaini giake gya kugucoa na tutwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya na tugicokereria twina rwimbo rumwe mundu ukwititie harwa Shiro Ann koragwo kure kwa Inoro TV ni tuguikiria rwimbo ruu na njira njega ndugathenge mitambo-ini ya Inoro FM riu ni thaa 11 hitukitie ndagika 38 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @Inoro KE YouTube ni Inoro FM Inoro Mushie watu ginotana ngaigwira andu ngiri na ngiritha aria manyenda na makaigua uge wakwa ndarikorwo ngai wanginyiria tha ciaku tondu ningwendete ona gutuika ndi mwihia ningi utigirire ningarikia wega angikorwo nijitikirikite niwe miago yayo mwiri wakwa wiketo ria thiendaga ndige kwihi
kuria niguo ngumathe ona ingikaroriri wakwa kwa ngoma ukanduta kuona hinya waku muingi niguo tigirire ni ndarikia wega angikorwo ni njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ndũrĩ ũndũ ũkũremaga nĩndakwĩhoka ũmenyo wakwa ũngĩkaringa ihiga ngumoya rĩtwa rĩakwa ĩkĩage kĩene mathomo na mbeca ciagĩa ũteithio rĩngĩ nyama cia mwĩrĩ wakwa igwate kũhoha rĩrĩa ngoragia wainũrĩ njanyume ngĩkenerera mĩaka ĩrĩa ya mbacici ũkandirĩrĩra nĩguo ndĩkie wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega ngũhoya ta rĩrĩa rĩa Daudi ona ingĩaya kũgwa ngwe moko-inĩ maku tondũ tha ciaku nĩ njerũ rũcinĩ ndingĩnyarirwo nĩ thĩ ũnjĩroreire mehia makwa ona mangĩtunĩha atĩa nĩũkũmathambia nĩguo njerũwe ta ira ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ndarĩkia wega Ngai mwene angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũndori na ritho rĩtarĩ njererie ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega jetagwo Shiro Ann akoragwo gũkũ kwa Inoro TV rĩu rĩ andũ marathio makĩnjanũraga haha we anga ndũnjanũraga haya gakombe rĩ nĩ 70 gathungura nĩ 35 aya nĩkũ kũu gũkũ nĩ kũndũ kũngĩ we gũkũ ndĩrĩcia nĩ Nyĩrĩ ii gĩkombe nĩ 70 kasungura nĩ 35 tondũ aya hau Jude nĩ atũringaga gakũmi Mwaura Manchester arauga atĩrĩrĩ jagi nĩ 210 gakombe nĩ 70 nona no irathiĩ igĩkaga atĩ kwa white nĩ 60 wanyita ĩni we ndũna ndũranjanũra na nĩwageithio nĩ Phyllis aranjĩra ũgathiĩ rĩa kũrugĩre ngima Phyllis mũkũrinũ nĩ agũka mũthenya ũmwe mũgĩteretange hata gũthiĩ kũu kwa Phyllis nyoke nyume na rũrĩa rwa hekũrũ mwangi othiĩ ngũthiĩ mwendwa hingũla mũrango tiene ngũthiĩ hingũrĩra nyume reke tũkonana rĩngĩ mũirĩtu ũyũ wamenya amenya ũrĩa ũrenda thikĩrĩria ndaki nĩ 80 regular 70 Gatũndũ South wakĩona rĩu acio nĩo twaigana na ka
acio be sawa 80 na 70 aya riu ri kuria Juja ri matura momo ma Juja ri marerikana mena ng'aragu ihoro ucio wikuo muno ninguonete mwandiki witũ Mosens Ngigi agitangatha rucini ati andu nimetanyite gukorwo makiheo irio ni mũmbunge wa kuria Juja ugwitwo George Koimburi riu ndu ramena kihane atiriri ni mathire kuheo irio no irio icio ritinaheka wega tondu andu ni matharanire matathuranga irio icio ciothe ciaitika riu andu ni kurogota maracirogota na tika mutugo gakoretwo kari ano ni ng'aragu reke ngwire ora ni matigiuke na riri Jeff na modalities cia kuheana irio ici nigetha igitie kuhana tari irio cia kurogotwo ni mareka wega na tutingibinga tondu andu ni ahutu no ni makorwo na riri na kaundu kega ga kuheana irio ici matige gwita andu 2,000 na aheanie irio ri ni eri ni magutwika overwhelmed ithuĩ gwitũ hĩndĩ kwaheanaga gwa thirikari kana kari kaerũ ĩrĩ twĩra mayaniko tũgĩgĩtũmwo tũkagĩra ga thirikari tondũ twatirĩte kuma rũcinĩ thaa ĩmwe rĩ twakinyire hau 6:45 tũgeterera thirikari tũgeterera thirikari cibũ rĩ cibũ ithuĩ atuonire kĩndũ 5:30 aya agĩtwĩkĩra mũkebe ũmwe wa gathirikondo tũgĩgũbũrũriza mwendo tũbũrũrĩte mwendo rĩ tũkĩona kana etagwo Njũ akorwo na bunda igĩrĩ tũranĩtie agĩtũkua atũkua rĩ agĩtũiga haitũ mũhũtĩro ũrĩa twahũtĩte rĩ maya nĩkwo akĩnjĩra reke twĩke ũguo ĩ tũruge gakima kanini ĩ kando arĩa marire raini nĩ tũrĩa twarĩa gathirikari rĩ tũkĩruga gakima kanini tũkĩrĩa tukigwa kakima kau nĩ kega mũno tukiruga kangi na kamutu no kamukebe karia na nega kana rucibo agatahaga ndimenyaga rucibo ari rucibo agatahaga agategete ũguo ngwĩciria gako geka nini atibo ciari agĩũka rĩ athire ndakũra atĩrĩ athire kũhoya mũtu kũndũ tũtirĩ na ithuĩ tũtonire kanda agakuĩte rĩu iria ciarĩ cia mbere niĩ ndiakonete mbere rĩu kanda iria ciarĩ cia mbere agakuire ĩgĩũka nako cukuru no rĩu nĩyokĩte nginya na kamũkũro tũgĩcuthĩria tũkiuga Ngai kama gakuĩte ngima na matumbĩ Ako kari kaeru rĩu yonire ithuĩ yagĩothe ngima citũ nĩ cia hwaiti rĩ rĩu yo yarĩ ya kayo ĩhithĩte ũũ mũtikonwo haya tũikaragĩte hau mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo Mũkũrinũ rĩ gũgĩtuĩka nĩ kũraheanwo mbembe ciheanagwo kũu gwa cibũ kũgĩte na kĩng'araguo ta gĩkĩ gĩkuo andũ magĩgĩtĩrwo mbembe icio ciahagĩragwo mathaa maigana 10 na mau no kĩrĩa gĩtherio kĩgwa mbembe ciũmĩte ngwĩciria ciũmithĩtio na rĩrĩ nĩ iria cia kũmithio na thitima ngwĩciria ciũmithĩtio na thitima rĩu icio ciendaga nginya gũthĩĩrwo ng'ombe na rĩu tondũ nĩ igĩũkire no cio mũgũkaria he kanda etagwo Karenge Karenge gakomire thibitarĩ karĩte mbembe ciaumaga ũguo cihana ũguo cihandĩte kwĩhanda andũ maheo irio no ikimenyererwo matiga gũitanga irio rĩu rĩ kũrĩ na ũhoro ũkoretwo ũgĩtheremio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mũndũ wĩtagwo Daniel Ngaruya Daniel Ngaruya kũratuĩka atĩ nĩ agũkorwo kũrĩa thĩinĩ wa Citizen TV marĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jeff Koinange na mũndũ ũcio ũngĩ etagwo Ayubu maratuĩka nĩ magũkorwo hamwe Ayubu nĩ mũndũ wa Karura Ngaruya o harĩa ũrĩ tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũroka ndangĩũka wa mbere Ngaruya tondũ nĩ mũthikĩrĩria woma wa Inooro na tabarĩra ya cũacũa rĩ tatwĩre kana nĩ ũroka nona introduction ĩkwo ũguo Ngaruya Maine Kamatikaine and now today wonderful on studio tonight we have the aspirant for Subukia Ngaruya Junior. How are you? Not yet.
uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshte yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao. Na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange huyu ni mwenye alikuwa na 4.5. Hapana. Wale tunasukuma ndege tusukume kwa utaratibu, na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashi na mohu. Inoro. Maciario
Twambe tuthie kwi Benjamin Wangari mari na muthuri Tirogo Makungu wa Ngoge. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare yambu mari kamere mawathani thayo kwema kwema ayakacokia kwema kwema ha githuri dio Nieke ure nindekeine wamba wetamburukie muthuri uyu no Makungu wangu mwithaga mbare ya thunyo mbake winge muigwa nethaga mbare ya wariwa kuma kuria betumi andikimira namba no 0720 niguo 511441 niguo 0720 511441 nayo namba niweyo tiakirira namba yo ri tiakirira ni auge uri urenda niguo na uke no thiu no uke muthenya niguo ndogoke utuko no waka jambe hare utokiarie hare ndia matunda hare pawe hare rwe sabu kiarie ni jamba ya kuria thagari ni muthuri wakirira arakugeithirie muno ni ndageithika aranjira wona Wangari Benjamin muringithie cia gicicinga ni ndaigua wega Nĩ tũraririe ũhoro wĩgiĩ mĩgiro na ndĩronire to tanarĩkia biũ ũkiuga ũhoro wa mĩgiro nĩ mĩingĩ amu ũratũhutĩirie ũhoro wa kĩhĩ ona rũciũ na kairĩtu ona rũciũ wahĩ no ngakone ngĩ tũhe kaũndũ kangĩ kegiĩ mũgiro rĩ na mũgiro ũyũ rĩ nĩ amathondekaga athuri rĩ rĩrĩa kuona athuri mekuo rĩ ona riu athuri aria mekwa kiama to nio makirangirite gikuyu ri kana gikuyu Council of Elders ri inaiga no kiama ni muthuri wothe uruire kirira na ino horo cio gutara ruriru gatarika na ngutie ndagutia athuri ta Kanyonga wa Mukologu Kainoro wa Weru aba Gatungo mundu gwitwo Kigoci wa Imeri a muthuri ungwe na rugongo ndiarikaritwa riake athuri acio thera Makungu wa Ngugiri kiria mena kiuri ona guka wa Inoro ngumugwete athuri ake mehona atumia ta maitu we ha mathare rutagwo wa muthitu one no ngwenda rugongo uria ngwiraga ugire ndinge mwetago kona age kwario no nginya bahituru no ngwenda rugongo na rorete ngogu wetagwo njiraga koja kana njira wa njiru mutumia mutigaire koja agakoja atumia acio thera ngeingĩ tutanagweta atumia acio kirira ni moi uguo ri tutingiga athuri tutiga atumia ariku acio riu ri mugiro ri ni ya bata muno na yathondekagwo ni athuri tondu athuri na atumia ri nio mamenyaga ni migiro iriku mekugiria ciana ciao gwikaga kwa muhano mbudigagwo muthenya acha na mbwingegirwo muthenya ni kuoneka gwe gitumi kinene muno either ni mundu wakua kana ni mundu urahura muka akoro ni mbu yaigagwo tuku na ni ciari mugire na ni cigana yukeni oko ni ciaiga ithatu niguo yetikagwo to ni kuri ahuni mundu ni agiaga ngoma no gurukia kaiga na ni ari koima murume ni akaruta koima tondu mutumia uguturika tondu kwari aguruki riu ningi athuri ri matiugaga mbu ni gukaya makayaga ungara muthuri oiga mbu muhure ruhi niguo ni akararia mitugo ya rume tondu irago ngigwe ikaya ni nume iyo ni njamba niguo mundurume ndaigaga mbu no gakiugu riu ningi gikuini gitu kwari mugiro wa ndungitheka uguo ta kirimu na ndungitheka hatari gitumi ningi gikuini gitu kwari mugiro ati ndungituga tondu atua ng'ombe mukaguo kana atua mburi mukaguo kana nguku na ningi ndungithia mutumia mukuru uguthio wari kariaku na kwari mugiro wa nire netha iriku na mwinau migiro yaringanaga na no waheo na kwari migiro ya mirire kuri irio itariagwo ni muthuri aya taru thiini wa mburi ni kuri nyama muthuri atangiria ni kuri ciihie ciana ke ciiritu na ciatumia ningi ukone horo wa riko muthuri ndathia riko yukeni aikaraga thingira kana gwake ningi athuri matiageithagia ciana nini ningi atumia nao matiageithagia athuri aria akuru ningi athuri aria akuru ningi matiageithagia
twana turi turagimarire migiro arikanaga na maundu maria maragirio matigatukithania andu matukana maana tari arika rimwe. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake gitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu na nindi kamwe shapuno kiroro manyambo kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Nä thinacara cia hwainä nä thinacara cia hwainä ngå rigätwo nä thaa ĩmwe kana nä thinacara mathaa å ramenyithio nä Inoro FM twä haha nä guo tå kåmenyithio å rä a kå rathiä na mbere gå kå bå rå ri-inä na nja wa bå rå ri tå gå canjamå re na tå kå nore meciria maku kå gerera tabarĩra-inä citå itiganä te. Inoro FM nä itaä rä ro rä å menyo na å gä ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Family ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Sida mwena wa Eburu Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru ikoretwo na ihoru inene thutha wa kuremwo ni guthika mwiri wa mwanake wao wa miaka 17 uria uhingiriirio mochari. Family no ya Steven Disho etigitwe etari wiki kurumirira gikuo kia Joseph Kamau uria rigo hingiirwo mochari ihinda-inĩ rĩa mweri mugima. Kamau atungirwo ni mutino agithie wira na magicoka gutigwo na bill ya makiria ma ciringi milioni 1 cia urigitani. Riu maugite gutire kindu matendetie indi matigana gukinyia muigana wa mbeca iria irendekana. Robert Wamaina ni acereire family iyo. Nĩ kanitha wa macakaya mũciĩ-inĩ gwa Steven Disho itũra-inĩ rĩa Sida wodi-inĩ ya Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri. Macakaya maya magĩũka kũrũmĩrĩra kwa gĩkuũ kĩa Joseph Kamau ũrĩa mwĩrĩ wake rĩu ũrĩ na ciumia 4 nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra thirĩ wa ũrigitani. Mwana wakwa nĩ athire o kĩbarũa o ta gĩa kawaida na akĩgĩa na mũtino wa bara. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakomerirwo nĩ mũrigo mũritũ wa biru ya thibitarĩ, biru itangĩhota gwĩciria kana ndiũĩ kana no hote kinya kwĩrĩhĩra. Nĩkĩo niĩ njĩtanĩte hihi na ikorwo hagĩa na mũndũ wa kũndeithia hote kũrĩha biru nĩgetha hote kũhurũkia mwana wakwa. Mũciĩ ũyũ ũtigĩtwo ũtarĩ nginyagia ngũkũ ciana ingĩũnganĩrio itumbĩ ciĩkagũre rũcinĩ kuona ciothe nĩ ihatĩtwo na kwendio igeria-inĩ rĩa gũcangithia kĩmanjĩka kĩa makĩria ma milioni 1 iria mabatiĩ kũrĩha thibitarĩ wa Westland Specialist kũrĩa mwana wao ahihĩirie mĩhũmũ ya mũthia na agĩkua. Westland Specialist nĩ maugire nĩma nĩmegũgĩa mena ũtungata ũcio no nĩ hagĩire na ũndũ wa gũtũma no nginya ma deposit 100,000. Icoke nĩ ndarĩ na mbũri ya iria ĩyo ĩkĩamba ĩkĩguthũkĩrwo ĩkĩendio na ndĩngĩiganire mbeca ici. Tũgũkũ twarĩ gũkũ tũkĩendio tũngĩ tũtikĩaga kũigana. Mũrata agĩkombwo ng'ombe yake akĩendia nĩgetha mbeca ici cigane na bado ona itiaiganire tondũ ciakinyire 96. Indo icio ciothe ciendetio. Ũtonga wakwa hamwe twĩna arata ũrarĩ wa 96 no arĩa maranjĩtia 1 million rĩu ndikakĩrigwo gwĩka atĩa. Nĩ ngarama na mũrigo ũtatitikĩtwo nĩ andũ a family tu kuona ona andũ a itũra makoretwo magĩcakaya na gũcanga na family ĩno mweri mũgima mũhĩtũku. Ĩndĩ mbeca ici itigana kũihũra maya makĩhanĩka thengia wa family ĩno gũkorwo nĩ yeyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra marebe ciĩgiĩ wagĩrĩru waguo. Kamau nĩ mwana wa gatano andĩ na ciana 8 nĩ tũcangithĩtie mbeca getha mwĩrĩ witũ ũhote gũkinya gũkũ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie getha tũhote gũthika mwana witũ kinya ha kũmũthika tũtirĩ. Tũrahoya ũteithio mũndũ ũgũtũiguĩra tha atũhe ũteithio tũrĩ no nĩ wiki ya kana tũcakahĩte nĩ tũrahoya ũteithio. Mangĩtuĩka nĩ megũtuĩra mwana witũ marege nake kana maikare nake rĩ tũrĩkiraga twĩta aciari tũkona Kamau witũ tarauma na njĩra. Rĩu kĩrĩa twĩ nakĩo tũkĩhoya twĩnyihĩtie matũrekererie tu Joseph Kamau tũmũhurũkie thayũ nĩgetha ngoro citũ ciganĩre. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Sida wodi-inĩ ya Eburu Mbaruk gĩcigo
gĩthurano-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ahũranĩri iturwa nĩ morĩtio gwĩthema kũheanaga mahaki arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuha mũingĩ gũkamaikĩria kura rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Oho no morĩtio kwĩthaya na ũgĩ wa watho wa ithurano nĩguo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria mwathanĩre mwega bũrũri-inĩ. Nayo kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yũrĩtio ĩkĩrĩre gũthomithia ahũranĩri a iturwa mawatho marĩa maramataga ithurano. Nĩ mwandĩki Twainaina wa Kamũkwa ũrahinyĩci. Mĩeri 18 mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũteti nĩwonekanĩte kwanjia kwakĩrĩria bũrũri-inĩ. Atongoria matiganĩte makĩonania matanya mao ma kũrũgama itĩ ngũrani, amwe makiuha mũingĩ kuma kũrĩ irio cia nda nginyagia mbeca baribari, ũndũ ũrĩa amwe a atongoria maugĩte waya kũgarũra matua ma kĩdemokrasia gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Karũma wa Mount Kenya Economic Forum anake rĩu na mbegũ nyinyi nĩ moe kura no ĩngĩhota kũhũrana na maũndũ maya twĩna no moka tũkorwo twĩna structures citũ cikũhota kũrehe nginya atongoria arĩa tũrenda macinari. Ũhoro wa gũikara andũ makanyitana makauga nĩ tũthiĩ na wave, tũrathiĩ na wave twĩbangĩte atĩa? Mateterithĩtie atĩ gũcagũrwo kwa atongoria kumana na hinya wao wa mĩhuko nĩguo kwa ihinda iraya koretwo gĩcũngĩrĩra wanangi wa mbeca cia mũingĩ na ũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru. Tũkorwo twĩ ground, nyitane na andũ aya tũhote kũmenya mathĩna marĩa maragerera, ngamenya kĩrĩa andũ aya marenda nĩguo ingĩhota gũkorwo nĩ ndĩrama-represent na njĩra ĩrĩa ĩgwete, nĩ ndĩrahota kũmenya kũmathikĩrĩria na gũtũgũkũ kũngĩ gũgatwara information kũrĩa gwĩ ofici nene makahota gũkorwo me represented na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ũguo tu no ũguo tũngĩhota gũ-solve this problem that we have right now. Kũringana na wakili Paul Njau, mahaki kũrĩ aikia a kura nĩ mũgarũ na watho wa ithurano, agĩthingata bata wa ahũranĩri a itĩ ngũrani gwĩthema na ciĩko ta ici. Handouts matiĩtĩkĩrĩtio especially ihinda rĩa kinyanĩ rĩa campaign. Ũguo wonaga andũ a siasa kana andũ aya marenda gũthiĩ makĩrũgamaga itĩ itiganĩte, mũndũ ũcio akoragwo agĩka ihĩtia, na ihĩtia rĩu rĩ section 9 ya Election Offences Act. Si mũndũ wa siasa agathiĩ akĩheanaga mbeca atĩ nĩgetha agũre mũndũ ũcio agathiĩ kũmũthura. Oho Njau no orĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC kwambika mĩbango ya gũthomithia mũingĩ watho wa ithurano rĩrĩ mĩhang'o ya wĩyandĩkithia ta aikia a kura ĩrathiĩ na mbere. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũkũhota kuandamaine democracy tondũ wa rĩrĩ hena mũndũ ũyũ ũtarĩ na mbeca na probably maũndũ marĩa aroka kũrehe harĩa mbere kana marĩa ara campaign namo nĩ mega, atĩ mũndũ ũyũ wa siasa nĩoka anengera mũikia kura mbeca nĩgetha athiĩ amũikie kura. Ũhoro ũcio mwega na nĩ wandamainaga democracy. Andũ nĩ hamucio gũtugina ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Ngĩkwamũkĩra nĩ ngwenda ngwamũkĩre na gĩtĩo na ngũririkanie atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wound care kana kũrora kĩronda na kana gũkĩmenyerera. Tarĩngĩ no ũkorwo sio kwa sababu ya uchaguzi inayokuja, sio kwa sababu tuko na ririkane kĩronda hitarĩngĩ no gĩkorwo kiumanĩte na ũndũ oro wothe. Nĩ kũrĩ andũ me ironda cia breast cancer, nĩ kũrĩ andũ hitarĩngĩ nĩ gũthĩnjwo kana surgical wounds, ona kana hitarĩngĩ kĩronda gĩa cukari. No ũkũrora atĩa kĩronda gĩkĩ? Reke Nurse Mũrĩithi atũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ basic care ya ironda. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa topic igĩrĩ. Cierĩ nĩ iria tũkwarĩrĩria ũhoro wa wound care. Topic ya mbere nĩ basic wound care kana kĩronda gĩa kawaida. Basic wound care nĩ kuuga atĩa? Basic wound care nĩ kuuga mũndũ nĩ atemwo handũ na nĩ kũrĩithio kũrĩithagia kana no wagurara na kĩrĩa kĩathiĩ na mbere no ngothi nĩ yatinuka handũ. Rĩrĩa ngothi yaku yatinuka nĩrĩo tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo basic wound care. Nĩ gũthambia kĩronda kĩu na twĩkĩre ka elastoplast na twĩkĩre tũũthi twĩrĩ na tuohe na bandage, na thutha wa thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ, ya kana, ya gatano, kĩronda kĩu nĩ gĩbatairwo nĩ gũkorwo kĩhingĩte.
kironda kiu kingikorwo gitahingite kinyine wiki ya mbere na ya keri na kihone na wiki ya gatatu iyo ni basic wound care na kironda kiu nigigukorwo kihonete mundu agatigwe na scar na atari na kirema. No riria tuoka twaririria uhoro wa advanced wound care. Advanced wound care ni kuga kironda giki kiria turathondeka twambia kugia na advanced wound care. Nirio twambagia kuga kironda kiu no nginya kiambe giko kindu gitagwo assessment ni kurora kironda giki kina mai maigana atia, kina mahira maigana atia, kirikite nginya kironda giki ni gikagwo kindu gitagwo staging. Staging ni kuga kironda kiu ni kihitukite either the first layer, the second layer, the third layer na nginya gigakinya the fourth layer. Kironda kiu ni kigite na ihindi. Riria tuka advanced wound care nituroraga kironda giki ri kirehetwo niki, na nitugucoka twariririe muthenya uyu ungi ni kumwira uhoro wa ironda na ironda mithemba na mithemba. Riria tuka advanced wound care ihuthagira ni twikaga kironda kiu ni githinjagwo. Kironda kiu ni gikagwo kindu gitagwo primary and secondary intention, ni gitumagwo kuma na thiini gigiukaga na iguru. Kironda giki ni kihuthagira dawa special cia kweheria kindu gitagwo biofilm, na riria mundu ekirite kironda antibiotic kwa kahinda karaihu muno kagia na resistance. Kironda giki gioka advanced wound care nituhuthagira machine ta cia gwikira vacuum igohotaga kugucia mahira na gucokaniriria tissues na kuongerera mithenya ya kironda ya kuhingana na kurehe tissue njeru, niyo twitaga negative wound pressure therapy. Na ho ni tuona kironda giko gikarite kahinda karaihu muno na gitire na oxygen. Kironda kiu ni gitwaragwo gigekirwo macini-ini gitagwo hyperbaric oxygen therapy chamber. Kironda kiu gigikorwo bado ni kina thina muingi muno, nituka twetha kindu gitagwo mechanical dressing and mechanical suturing. Kuga ni tuguthie theater twagithinja kironda giki na tugagiethera flap surgery na tugagiethera ngothi kuma o hau mwena-ini wa kironda giki. Umuthi tugutiria hau ni tugucoka muthenya uyu ungi ni kumutariria uhoro wa advanced wound care na maundu maria mangi tugikaga nigetha kironda giki muigane kiandirari, kironda giki gikorwo kina solution ya kuhona. Uhoro ni wa wigwa na ningwiraga kaingi ungiona ati he handu taraithiria itikira guthie thibitari nginya dispensary yo ihakuhi ha nyunja ndukanameire yaga guguteithia kana kure ndagitari gugwikira ka first aid ro hau na kana ndwe gugwikira kamwiro kinya thibitari nene ukorwo ni wahonokia muoyo waku. Ino ugima mwega wa mwiri ni kirathimo no tonga munene ugacokagiria Ngai ngatho. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wimenye wituberie na wikare wega. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni tanyetwo kugunika na gatagati ga ciringi bilioni 136 na bilioni 371 kuma na tabarira ya maguta ya South Rockchar county-ini ya Turkana. Uri kuringana na minister wake na John Badi akiaria ri mbere ya kamiti ya bunge ya Senate igihinyore uhuthikaga akiuga mbeca cikuma na shares cia faida ya wendia wa maguta. Badi augite mbeca ingi cikuma gwi kambuni ya uthambia maguta ya Kenya Petroleum Refineries Limited na ruhonge rwa mata icukiro cia meri KPA. Tabarira ni tanyetwo guthondeka mieke ya mawira 3,000 hamwe na gukuria itura riu na tabarira cia uthii wa nambere. Ngorono ya wonjoria. Mbeca iria Kenya ria marutaga wira ruraya ni iracokire thĩ nginya ciringi bilioni 53.1 mweri wa Januari mwaka uyu kuma ciringi bilioni 53.7 Dithemba ya mwaka muhituku. Ningi mbeca cirĩ thĩ ikĩringithanio na ciringi bilioni 55.1 thĩinĩ wa Januari ya mwaka muhituku. Mbeca cia kuma nja wa bũrũri nĩ ikoretwo irĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ gũtigĩrĩra thebo ya bũrũri na mbeca cia kũigana cia mabũrũri mangĩ. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa waru nĩ wambatĩrĩte thĩinĩ wa thoko cia gũkũ Nairobi kuma na ũnyihu wacio thoko-inĩ hamwe na gũcenjia kwa rĩera. Kwa mũhiano waru kilo 2 thoko-inĩ ya Dagoretti wambatĩrĩte kuma ciringi 80 nginya ciringi 180 kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Sasa
hii biashara iko chini kabisa na bei ya viazi iko juu kabisa. Sasa hata tukiuza hatupati hiyo faida kubwa. Sasa gorogoro ya viazi kwa saa hizi kwa kasuku tunauza na 180 na kwa bucket tunauza na 1,200. Hapo beleni gorogoro tulikuwa tunauza na 80. Sasa ikiwa kwa bei kali kabisa ilikuwa inafikia 100. Haiko inaenda juu ya 100. Nire tucokiire wendia wa waru gucoka thi gukuna waguri makiremo ne kugura waru cia kuigana. Hata customer wanashindwa na kununua. Hata hao customer hawana pesa. Sasa hata wakikuja wanakuuliza tutaniuzia tu hata kama ni ya 50. Supply iko chini kwa hazipatikani sana, zinakuja mara moja utapata, saa zingine utakosa. Sasa hata mambo ya viazi hata haipatikani, hata imekosekana kabisa. Unajua sasa hata tulikuwa msimu wa jua. Sasa hata viazi kutoka na huko kwa mashamba, hata huko hakuna viazi. Ni kutafuta tu, tunafinyirika kabisa. Na mashimo to kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya kuimportwo, we no ingire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux, nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inooro FM o rucini. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Inooro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inooro no irashina mohu. Inooro. Yes, riu ni mathaa maria tugaga ni ma kumalizia. Ni aringana. Ngai nĩ mwega Jeff. Nĩ aringana mbura. No tucokeirie Ngai ngatho. Nĩ aringana, ndio kana kwanyu nĩ kiurete, no twarĩrie twĩre kana kwanyu nĩ yurĩte. Andũ mena matanya maingĩ mũno ma mbura, tondũ mbura ĩkura rĩu ĩgũcoka ĩkĩnyitane na mbura ĩrĩa tũgĩtaga long rains kuma mweri wa ĩtatũ gũthiĩ ũguo, na arĩa marakĩhinga kũrĩa na kũnyua makĩhoere mbura yure biũ consistently yakĩmera ĩtegũtigithĩria, tondũ rĩu ng'aragu ĩyo nĩ gwĩkorwo ĩna problem. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Jeff rĩ, Ngai atũigĩte o harĩa hagĩrĩire, handũ hega biũ, kundu kwega. Ona mbura ĩyo yaura, akorwo nĩ yaura rũgongo rũrũ nginya na gũkũ Nyandarua,
ino rucio ng'ombe ni ikoroka ruru ucio niguo nduria ni umakagia weta rora haria hanyui urore uria hakumite rucio rucini ni ugakora tuburi tukimuramura ku bururi gutie bururi ungi ukoragwo hana Kenya tukoragwo na grace period ati kure this week tuge ati riu next week ni tuguthi mugunda twatinda rucio akone aura umuthi ni Tuesday muthenya wa iri nuona muthenya wa Thursday uikuruke na kondo ni ugutua tuthango twaterere tuigano na ni ukuria no hune ngai atoime ongaragu tondu ngaragu tinjaga ningirike ngwira andu matire mbia andu matire amangotore gutire kindu gutire na mbeca andu magithaka na mbia ati mundu ni aneo mbeca ri mbeca ti nyoneki na itire kuo no fiu ri ni mbeca gutarikani ni priorities something is wrong priorities ni cio riri ni cio wrong tondu tari kuro thirikari no etikire kuri handu aria metagwo pending bills bururi no wagire muno pending bills ari iria cia county iria cia national government andu mangirihwo marihwo uguo marihwo umenye ri mundu contractor ri wari na gathire ri ni aguthia rikirie mwarimu nake arikirie supplier wa bebe nake ri arikie handu supplier wa bebe nake arikirie murimi uri oire bebe ciake nake murimi ri akatambi uguo it is true riu ri mbeca ni ciaingira no ri kugwatwo ni kirumi ni ukorwo andu acio matirihitwo pending bills very good uguo ciana itiguthie thukuru na ni ciana cia andu acio the twagweta kuma haria rugongo nginya haria kianda tondu mbeca cingikora okay a very old story na ni rugano ruikaine ni andu angi ni andu aingi muno but ni wothi kurucokera muthungu agiuka agithie handu hari na restaurant na kwari na nyumba iguru mwene tunyumba tuuri mwene ka restaurant gaka ni athondekete turumu iguru twakwigirira ukiigagirira agendi agiuka muthungu ari o wiki akiuria nyumba ni mbia cigana akirwo ni ngiri gukombora rumu akiuga nyita ngiri nie thie rumu icio nyone uria ihana wona ndaigua ni nguhota kuona kuria ndirenda view iria ndirenda uko ngihura mbica ri nie ni ngukirara kundu kuriku kundu guku agitiga ngiri akiambata akonio rumu second floor na third floor athie agitwarwo rumu ri nake mwene o watiga nengerwo ngiri ri akiuga he kandirari na thire ndirari na gathire ka mundu wanengerire mburi ya kwendia ha restaurant na ndiamurikiirie ndatigitie ngirici akimuriha agitengeria akimuriha nake uyu warihwo akiuga atiri niwe nani irio cia tuburi ndirarihite reke ndeto irio tugathara ndoete akinengera mundu uria ngiri kuri oyete gathara nake uyu wagathara ni okite agakomba nyama haha ha mundu uyu mwene turumu akiuga tareke ndehe mwene rumu ngiri ciake cigana igiri nake muthungu ari kuria iguru akiuga atiri view yo ndirameona wega kenjenjie kenyumire ngome handu hangi ngikoma kundu kungi agithia akiuga njokeria ngiri ciakwa igiri akinengerwo ngiri igiri o iria akurutite no riu ri ciamba ciari hao cikwambite ciari hamwe na mukawa ciari ha mukawa rumu ciacoka ciari ha mundu wa rumu ari hamwe na mburi mburi nake ari ha supplier wa irio ari ha supplier ya irio supplier ya irio ni oyete kanyama haha no uyu ndoi o ngiri iria igiri akimucokeria muthungu akiuga rehe mbia ciakwa ni thie nacio muthungu agicokerio mbia ciake na agithie no ciatiga cia sovu mathina mauma hau take a scenario mundu uyu wa irio cia mburi ri akiuga auge ndakuriha thire muthungu akiage ngiri ciake igiri urecia bare ri ngi ari kundu kuu ya muthungu ingihana ate angirehe githina kiuru muno that is exactly what the government is doing ugakomba fita urihe faulu one kana ugathii ugakomba haha urihe haria one kana hiyo ukaona atiriri reke ngombe ni ngari ha niguo thirikari riu ireka ikarega kurekereria mbeca ithie na guku kuri supply ona ithuĩ guku tukinyira pending bills ri cingirihwo ri pending bills twakorwo twi handu hega the last time twaroraga ciakinyite bilioni 600 me kindu 600 billion kai thirikari ino igatahwo ni kiria ni suppliers ya ndu manginyita na mauga ni magugitaha thirikari mbeca mangiriha suppliers aido tugikorwo tuikarite handu hega no na tibia icio gutari
twambe tuiguanire bia ciekuo pesa iko no riu mbeca citwaragwo kundu kungi bilioni 600 tungibatara ri hiyo pesa kwa hii serikali iko no riu ri ukiwe bururi witu priorities ketwambe tuhake twe nyumba tu priorities mundu muhutu ndangenda nyumba mundu muhutu na angirekia hau ahunite ri riu cia makejika hewa no ni kugura ni by the way kwa ni urenda wambiriria kubuka andu acio riu aha witura riu nio makaheagwo kana nginya mundu ani nginya mundu urenda we akiri cia kwendia nyamu ya kwende tora guthondeka nyamu nona gacaka akiuga atiriri thabari ya Singapore ya ambiririe na capital city ya Singapore ni Nairobi uguo thabari rambiriria ko anyway tareke tugeithanie na andu mari haha 0722000720 0722000720 na 0735989989 tukiaranĩria nawe hwainĩ wa ũmũthĩ ũkĩinũka harĩa ũngĩkorwo rĩ na ndĩrenda ngũmenyithie mbura nĩ nene mũno nja majamu nĩ mambĩrĩirie harĩ kũndũ ngari irathiĩ igakwama na rĩu maguta nĩ magũire andũ marutire ngari ciao ngari nĩ ikuma rĩu ngari rĩ by the way no kanyitane ũmũthĩ jamu twahota kũrara gũkũ Jeff ambia karwimbo mashida ni mingi sana lakini Mungu yuko. Mwambie hii yote itakuwa sawa. Kirinyaga Mr. Githaya arajira Kirinyaga gutiri na mbura. Ona nduro ni akonifamu. Kirinyaga gutiurete. Kanyoro wa Timboroa arauga mvua kiasi kwao. Kuni Kanyoro kuni Timboroa. Ngaruyo ndangĩkinya kũu. Mwite ya Gĩkũyũ. Ya Gĩthũngũ ndakahotana nayo. Ya rito surprise rimwe. You know I'm no English. No buru no wethendaga etha mundu waku muthomithia 0722200720 tukiambe tukuririkanie umuthi twina mweke mwega riu hatiri kubahatisha kuhotana twina mutaratara mwere wa kwihotanira kimanjika kia besha na uretwo cheza kana cheza ithondeketwo na AI uguo ni kuga ni iraguteithia gucagura mibira o uhoreire hihinya *770# shagura bet ciaku quick bet, single bet kana multi bet na washagura quick bet no gucagura besha iria urenda kuigirira nayo system igaguteithia kuigirira washagura multi bet urekira besha iria urenda kuigirira nacio na iria ungihotana system ikaruta wira wayo shagura uria kwenda kuhotana hihinya *770# o riu na tugaga tijetikirie kuri mundu takinyitie miaka 18 thaka na wigiriki cheza nijetekere nega telefone BCLB license number 0000856 na kuma hau muthikiriria kanaka karobatu ile ciigie changamkia mambo mazuri changamkia Chris twina mbeca cia kwiria tugukorwo tugikunengereria kundu guku no unengerwo 5,000 10,000 100,000 uthi uguo onginyagia ciringi milioni 1 kungikinya ati we ni uithiranitie kumenya ceceni ino itu ni umiwe wega tabarira citu ni uciui amemerekia ni umoi riu nikio ni tugukuria ciuria na cio ciuria ici wona warikia gucokia ni ukuheo point wona waheo point nicio igugutwara haria draw-ini nigetha riu witirwo mbeca ukunyita ciuria ici atia uri o hau uri ni igugukora o hau thimu-ini yaku riu gitege matu wega nigetha nguhe mutaratara muhuthu uri ogutuma uhote gucokia ciuria wina thimu yaku menyite thie haria hakuhura hura *236*2# ni ukurio ciuria nawe ucicokie wona warikio guo riu ukimenya ni wehotanira point riu no mbeca gweterera witirwo thutha wa kuhurwo draw ati ugwika atia thimu-ini yaku *236*2# riu weterere o hau ucokie ciuria nawe riu witirwo mbeca kuma gwa changamkia Chris hatiri undu ungi muthikiriria na riu ungienda kugura indo maundu ni makuhutheirio kana maundu ni wahutheirio na njira njega niamu Citizen Duka ni rakwendithiria mambura mega maria twitaga ma Ramadhan Mubarak uthira mathaa manini kugura indo iria urabatara na mahinda maingĩ maundu-ini maku ma bata gura indo cia bata gwa thogora ubacire muhuko waku ureherwo nginya hau haku nja itia kire urabatara o kugerera app ya Citizen Duka kana kuhitukira citizenduka.com kana kugerera namba ya WhatsApp ni 07104874
487 487 ohota gukorwo ugiikara wega kuria gwa Citizen Duka maundu makoragwo mari mega karibo geithika gukunika gondu-ini ka Ndara constituency kuna mawingu mazito mwirore kuma kagondu-ini gukurwa Nyambo ni gukoretwo na mbura ucio ni mundu witagwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon James Wainaina kwa Munyaka Eldoret arauga mvua ni kubwa sana. Right. What color? Right. Put the land campaign at work. Rene hidare ya kwehiga kuria na kunywa rodumwe na kuhoya na twethere kana twendithirie ithiramu Ramadhan njega na Saum Makbul tishane ri haga moshari mundu acha digwicirio nani digwicio mundu ucio ni haruria doi digwicio ithu tutioi mundu ucio rake gwiciria ni guturokera rucini ta aya ketugeithanie cia muico ngeithi tukiinuka andu ri arakaru ongikorwo thogete mundu ndungimuria kiuria ta kiu aya nethinacara na ndagika 33 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. barabara riu ni thaa kana ni thaa imwe itigaritie ndagika 26 ikihada thinashara na ndagika 45 ni gukorwo gikumenyithia maria Fidelis Wang'ang'a na ndikitwa mohoro maratuhaririria ona kuria tabarira-ini yo tauku maundu ria magukorwo magiikarite mucii munene wa Nairobi Kenya kuri na mbura nene muno iria koretwo yurite uguo niguo maundu magiikarite namba cia kugeithania hwaini ugigitwiraga kana kwanyu kuri mbura ni 0722200720. Hello. Yes. Yes sir. Habari gani? Tuko salama, tuko hapa na Karwebo. Hata mimi sina ubaya, niko hapa Keno, naitwa Masharia Julius. Yes, Masharia Julius. Ni Keno niko kwa lini na manya ucio wa Hawaii. Nenda kwa yana pole we family ito yo zene gotigole zoso. Pole sana. Message delivered. Nagucia gutaimithiririo ro hau. Bare kuingirira oguo. Atuma andu meri. Riu tuthena tutinamenya njoco wao. Ni coco wao. Kamau Julius. Wa Julius. Okay. Kuria gwitagwo gucene na kuria gwitagwo Murang'a. Ni Keno. Ni Keno. Aya tutigarite ndagika 25 na ndona SMS igiuka haha mdogo ni atia nacio guku kare mundu cio washa ya tumeciria ugu ndioi to uria mundu agiciragia kai ndu ni aragithoma tondu riu oro washa ndu heanikaga by the way thira wa nyamu ukoragwo wiki ni ndamenya tondu ni ndathikiriirie nginya ni Duale akihonjwa ni mundu gwitwo Jeff Koinange mundu hota kumenya nyamu no muthoni mire muthoni PS no yo mimenyaga ni me understandaga piu ri hota gutariria wega uri rihaga uri ikaraga no andu aya angi othe akura kitara kana hari kiria hakirika ndere yathiite kiria ari edikare mundu ketuge mundu wathiite akiuge na tiuma akirwo shari ndithondekaga tiuma kanini etere kinene igetha thondekwo you see now ndungi me understand na hari mundu ungi wakoragwo gwa Sha diari kana ureta wari CEO wa Sha ndimenyaga ngani afutirwo ni kiekire ucini hota kume understand ndathiite training yao ngenda ku understand no aya ngi othe abana kuelewa akora mtu na shika Sha ni nini Sha ni Sha tu. Let me tell you Jeff. Yeah, don't let me tell you, Jeff. My friend. I will not design
Nageri zaidi. Not resign. Baba Dogo, Gadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikoba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inoro ni kuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Tutakumarire ndakuonire Tutakumarire ndakuonire Igua ngoro yakwa Igua moyo wakwa Oiganewe Igua ngotura Nkutangwetereire Oiwo Duta ngoro eno yakwa Duta moyo wakwa Duta meshikiria makwa ni maku Duta moyo wakwa Duta ngoro eno yakwa Duta meshikiria makwa ni maku Tutakumarire ndakuonire Tutakumarire ndakuonire Igua ngoro yakwa Igua moyo wakwa Oiganewe Ngetua ngutura Tangwetereire Oigo Duta moyo wakwa Duta ngoro eno yakwa Duta meshikia makwa ni maku Duta moyo wakwa Duta ngoro eno yakwa Duta meshikia makwa ni maku Duta moyo wakwa Duta mwili wakwa Duta meshikiria makwa ni maku Duta ngoro eno yakwa Duta moyo wakwa Duta meshikiria makwa ni maku Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Haya bas nĩ ngatho mũthikĩrĩria mahinda maya nĩ ma kũinũka ndero ngũgeithie kuma matura ma Nyandarua County ngeithi ciaku nĩ nyingĩ matura ma Nakuru County marauga ngeithi icio igũkinyĩre sana matura ma Uasin Gishu County Kericho County Nandi County Baringo County ona kũndũ gũgwĩtwo Trans Nzoia nĩ maratũma ndũrĩrĩ makauga nĩ maratũthikĩrĩria wega acio nĩ arĩa marĩ na kũu wa Nairobi ukaharũkĩtio ũguo na waingĩra Naikuru rĩu wahutia Kiambu wahutia Kiambu ndũkĩingĩra Nairobi wahutia Nairobi no ũingĩre Kajiado County no hiũke ũguo Machakos ũthiũthiĩte ũguo nginya mwena wa Mombatha mekuo sana ningĩ no ũke rĩu ũingĩrĩte ũguo ũingĩre na Eastern Kivaa Kiritire ũthiĩ Embu ũthiĩ Tharaka Nithi ũthiĩ Embu na kũu Meru ũke no ũingĩra Kirinyaga Kirinyaga ni uthire Nyeri ni uthire Laikipia Murang'a ni uguthiite na Murang'a iko ona Kiambu ndugithiite Kiambu tuko kuri andu angi a bata muno makoragwo diaspora ni www.inorofm.co.ke ni hindi amwe marokira by the way ndui utuikaga no ni maundu mamwe ni geographically matire ma make sense hari ni rotation na revolution Ninyo nata hari gutukaga nduna tari undu uthia na mbere ati thi ni rathiururuka riu ati haha riu turi ati riu haha turi riu ni turete utuku kuona kuo ni muthenya ni thi kihetukana na ki na riua riu kuri ndi turi korwo hau America ri ayo yuke haha turi ninyo nata hari gutukaga wakiro uguo riu ari
kahora rigathii ringi ta gucanjwo gacoka rungirwo ro wathi ati ni thiururukaga ri ndui ni undu ukoragwo uri o muritu ukwenda ucaria riri ari murutani witagwo mwarimu George mwarimu George ri akoragwo haria Juja akona kanyamu gia kuona thi urero by the way ndakuonire ho kinyamu kiu ni kionaga biu biu okay mundu aroronaga ki ndugukiora to planet uguo ndugukiora to planet uguo wone Jupiter na wone Mars kidogo ni ukuona by the way ara tuika hari mundu utonaga unaona naona ndukenda kwiro drona kindu ndikari mundu mwathi tauri go guy ucio ni akwigwithia my sister nginya ni anjoete iguru anyonagia ati kaburi ati kindu murona Ndio no wathikitwo agwa kanjira ati nduna kamutharaba karacainio haria nago kamwira ii ngimo ndirakona no akona karia karacaina o kuria ngimwira ni ndirakona akijuria kariha mani ngiorota na guku una wacio ri nyamu yo ni ndithie biu kuona mwarimu ri muramenya ni masi na ki we kwira ndu ni araikwira ni kwira kuona mukihana u kuona kindu kihana u ni oi horo wa concave na ndui na convex na convex nyamu yo koragwo eturitwo uguo hari undu agucagia hari undu ekugucia ni nyamu njega ni telescope ri ndwekire geography high school ni ndekire geography no kamutaka ona telescope oro cio cukuru itu kagonye twakirutite telescope kugo sikire kuo nyingi biu ni bebe tukugurirwo ka ni telescope oro githimu kahorete go Mount Kenya Safari Club ni ukora telescope ni kuri telescope ni kuri uthia ukamiona wega ogwe kagwe rwira wana ya kugucia na ni nguthio kuo nguthie Juja muthenya umwe na ni ngone na ngione na ni Jupiter o uri gitwikaga it has a ring around it ciakoragwo iri cigana irio twatigite iri kenda no ni cingihaka na ikanyia ni nyihite taru anga Pluto ni irigite kweherio Pluto ni eheririo atiru ati ni koragwo na giko gikoragwo kihauru ti planet it's not a planet anymore it's very small ciakoragwo iri ki Mercury ni Mars ni riko ya mbere hari Mercury muiretu Veronica Venus muiretu Veronica tugaga ati ni gethoririkane muiretu Veronica erire mwanake John Sunday ugoka ngutware party okay tukauga muiretu so Mercury Venus ni Veronica erire ni Earth Mars ni mwanake Jupiter John Saturn Uranus na Neptune na riu Pluto niyo yari party riu ni kuri hindi wakoragwo ni mnemonics no ndurahota guciconvert ukarigwa ati ni urauga wega biu muiretu Veronica erire mwanake John Sunday ugoka ngutware party ukorio kiurio ukoria atiri which is the 8th and the 9th planet ukauga ngutware party Neptune and Pluto riu Pluto ni eheririo ni ndithia hau Juja Pluto ni eheririo thie ngone nyamu ici ni kuri koragwo na kiria na ring around it ni Jupiter iyo ni Saturn iyo na hari tuonaga njata ya kiwarie ni Mars iria cainaga mwena umwe riu ri ciari kenda no rutha ici ni 8 uguo ni Mercury Venus Earth ndikirio hau Earth Mars Jupiter Saturn Uranus na Neptune na thigo tiri gwa twikite athungu ni marathondeka kiria uria tungithianga guikaraga Mars tungetia brot ku ni kuri hindi gwatwikaga uguo we no uthie ani ona ni no nyambate umenye kundu ngiko ni ithu tungikoro na isaga ari angi maroka tugakora riu ku ni ithu amenya wambuka uguo guti gucoka twiragwo uti ani ndingienda kumenya icenio ria thuguri tukimurika thuguri na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku Ndakwithia muthikiriria wa ceceni yaku nawe Inoro FM gihoka ni watindia wega njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki ni ihinda ria gucenia thuguri na muthenya wa muthi tugitonya kuria thoko-ini ni ngwenda gukorwo ngimurika kaundu keho ni njui na ni ngoretwo ngithikiriria andu makirana na magitarana uhoro wigie kuoya ngombo mahinda-ini ta maya gwatuika ti ihinda riega kuringana uria uchumi wa bururi ukoretwo hana na riu ningi ngacoka ngamenya ati biacara giko ni kubatara gukorwo ikiararama na nduri no ndungi utigariirio wa gwika mundu no nginyanagia ricaria ngombo ni tukoretwo tugitarwo tukerwo kwi ngombo
ngombo tungĩona na njĩra ya raithi, na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo kwĩ ngombo cingĩkorwo irĩ mũrigo mũnene mũno harĩ biacara-inĩ itũ thengia gũkorwo nĩ tũkũheo ngombo mahinda-inĩ ta maya. Ta rĩu ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo lending rate ithiĩte ikĩgũithagio nĩ andũ megwĩtwo Central Bank of Kenya. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marageria kũrora kana hihi nĩ mweke wao wa gũkorwo magĩkomba kana aca. Mathabu maku ma biacara nĩmo megũbatara gũkorwo magĩkwĩra kana nĩ wega gũkorwo ũgĩkaguo na kana wĩna strategy na mũbango mwega ũngĩgũteithia atĩ wakomba mbeca itirĩ hĩndĩ igũkorwo ikiũra. Twanona na twanaigua rĩrĩa andũ matuĩka nĩ magagwa gũkorwo magĩkomba mbeca makĩũrĩra maũndũ-inĩ marĩa matakoragwo magĩteithia. Tũtikaraga mũno tũtonete andũ mambĩrĩria gũka na pyramid scheme iria mahũthagĩra makabora a Kenya na andũ magatuĩka nĩ matera mbeca kuo. Ndirĩ nayo meciria-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, no tũtininĩte matukũ maingĩ kuma twaigua mũtego ũragũirwo nĩ andũ aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ makĩrorwo mũndũ aneane ciringi 40,000 nĩgetha atuĩke nĩ ahota gũkorwo akĩigithia mbeca handũ arĩonaga cikĩhũrithanio maita o mahinda kwa mahinda. Niĩ mũthenya ũmũthĩ tũgĩcenia thũgũrĩ gũka gũkũririkania mĩhang'o ta ĩyo ti mĩega, tondũ nĩ ũbataire gũkorwo ũkĩgitĩra thigino yaku ĩrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩra wĩra. Mbeca iria ciumaga thithino-inĩ nĩ njega mũno ikĩhũthĩka ona ikĩararamia wĩra, tondũ nĩ ikoragwo ina kĩharĩro gĩa kũrorwo. Nĩ njũĩ ona icio kũmũrĩka na ũnjĩre atĩrĩrĩ, ciana korwo hihi irĩ ũteithio kwĩ mũndũ endaga akambĩrĩria akagũtha ehereire agatigĩra arĩa angĩ mũrigo. Ũguo no taguo mĩaka-inĩ ya 2000 andũ a Deci maugire na magĩtigwo matarĩ na savings ciao cio tũro wothe, makĩendia mĩgũnda, angĩ mahũthĩrĩte nginya school fees na magakorwo magĩka maũndũ matagĩrĩire. Gũtirĩ kĩrĩa macokire gũkorwo makĩona. Andũ aingĩ magũa mũtego-inĩ ũyũ na magatuĩka nginya thĩinĩ wa thĩ yothe no kũrekwo mĩtego ta ĩyo tengĩretwo OneCoin, kũrĩa investors onao marateire mabilioni ma mbeca thĩinĩ wa thĩ. Wĩhũgĩre mũno ona angĩkorwo wĩ mũhatĩke gũkorwo ũgĩcaria ngombo, tondũ nĩ tũramenya nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahatĩrĩria hũri ya biacara mũno, wĩtĩrwo kaũndũ atĩ gaka nĩ gagũciarithia mbeca na ihenya. Ta igua maũndũ maya ũre na magũrũ maku, atĩ mbeca ciaku nĩ igũkorwo cikiugithanio maita thĩinĩ wa thikũ 30, atĩ arata aku nĩo maragũthingata na gũthingĩrĩria ũingĩre mũbango-inĩ ũrĩa o maingĩrĩte. Wĩhũgĩre mũno gũikaraga ũgĩcirithagio nĩ thamiri yaku atĩ andũ arĩa angĩ nĩ marathiĩ na mbere na we wĩ mũtige na thutha, ona kwĩna moritũ marĩa mothe mekuo. Njoka narua ĩthiragwo narua. Nĩ wega gũkorwo mbeca ciaku ũkĩenda kũmenya arĩa ũraigithia nao rĩ, nĩkĩĩ kĩu marendia, tondũ no nginyaragia gũkorwo gwĩna product ĩrendio. Angĩkorwo ti ũguo rĩ, mena marũa ma gũkorwo magĩka ũguo mareka, nĩ makoragwo makĩrĩha igoti, nĩ makoragwo na regulator ta ũrĩa tũiguaga nĩ kũrĩ na Capital Markets Authority, nĩ kũrĩ na Central Bank of Kenya, nĩ kũrĩ ASASRA, nĩgetha ndũkae gũkorwo ũgwĩte mũtego-inĩ wa kũigithia tũbeca tũrĩa twaku thũkũmĩte na hinya na ruo ũtuĩke nĩ kũrĩra tũgũtuĩka tuorĩra. Nĩ twarie tondũ maya nĩ maũndũ marĩa matũmĩte mĩciĩ mĩingĩ ĩtiganwo, andũ magate mĩgũnda nginya ĩrĩa ya kũgaya, magaite kuma kũrĩ aciari ao, ihiko igakua, savings igathira, na angĩ makakorwo magwĩte thĩinĩ wa depression. Angĩkorwo ndũkwenda gũkorwo ũkĩgwa mũbango-inĩ ũyũ mũru, cokerera maũndũ marĩa matakoragwo hihi makĩoneka magĩthiĩ na ihenya, nĩ amu mbeca itikũraga o ta ũrĩa twĩragwo mĩtĩ igũrũ. Mbeca ikũraga o kahora nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩtuĩka nĩ ciagomana na nĩ ciakinyanĩra. Wĩ mũhatĩke na ũguo nĩ tũratambũra, no hatakorwo nĩ ũgeretie maũndũ marĩa ũrageria kĩgeri-inĩ nĩgetha wandandũre biacara yaku, mũrata ndũkae kũgwa mũtego-inĩ wa andũ arĩa makwĩraga kwĩ mbia cigũka narua. O rĩngĩ njokere njoka narua ĩthiraga o narua. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku, ũthereme biacara-inĩ yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Thirikari nene gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kaunti ya Nairobi harĩ kũramata motungata ma kĩmũthingi. Amwe arĩa mahutirio nĩ ituĩka rĩa tĩri mwena wa maĩ mahiũ kũheo taitũ cia amwe arĩa mahutirio nĩ ituĩka rĩa tĩri mwena wa maĩ mahiũ kũheo taitũ cia mĩgũnda, na ta thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku tũkũmũrĩka watho wa mbunge wa gũthing'ĩrĩria mathibitarĩ matige kũigaga mĩĩrĩ yaku nĩ ũndũ wa bill. Macio na mangĩ maingĩ ona cihanda wega thaa 1 na Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you.
Andurae Ninaga Garera Nangarigo Nidana Itekwenda Dali Yako ya Githungu Yajuragia Nikina Kingwenda Dalirage Kagiria Maithari Nagachibwe Dale Dute Wanga Dalirage Kagiria Maithari Nagachibwe Dale Dute Wanga Kwa tiga guthie coka kureire kindu tanginina kureire mutwe wa ndurume na mwijoyo wa juma na kiumia yo mundu nendete Jumamothi. Everybody likes it Saturday night. Yo mundu nendete Jumamothi. Everybody likes it Saturday night. Mayora keyori togaita yare kumo kangaro wakanyaru dereva nene yanyere moito owaire tu ne agirigasa mageve kondiga gona kyoria owaire tu ne agirigasha magetheko ndigagona kiuria matunda maria mwaki meko Igire ike ivya kwene Otagui ke ivya waitonga Ukuro-ini ciambataga ithatu Nishamara kia unguga kindu Kuria ciura ciaragia githungu Watwikire Nairobi kanini Kuria ciura ciaragia githungu Watwikire Nairobi kanini ciakora wetagwo nyere muheto nongenda guthie kwa thie haria audio ni wena muga kana uthi haria gikoni
Garcia na Muga Society. Noge tukero. Odia tuirum. Ugora na godia rware. Wagere yenjira werware. Uri alagoraga muno. Alagoraga muno muthuri ucio. Etagwo Njara. No information ni TV. Ene tata kairada tu. Eno igwe information no araheana. Etagwo Njara wa Kang'aro. Riu ri atiri undu ngine wakure kwa Nyunyiri. Na ni aramenya matũra macio o ũguo marũmanĩrĩria ri. Akoragwo mebangĩte o ũguo. Andu ni muikari wa Nyeri. Andu itanamenya ni ha. Ni ha ciũra ciaragia Gĩthũngũ. Ni muati. Ari ni mundu atumire ngamenya muthuri ucio ri. Etagwo Samuel Mwangi Buthia. AKA Mũgĩkũyũ. Thank you. Ndio atumire ngamenya muthuri ucio. Riu tukiri na undu ungi tiga gukiumira. Niĩ ndirona undu ungi no tucokirie ngatho muno kuri we muthikiriria. Asante sana. Twacũa tukenete turi o haha na Ngai atukinyaniria. Tugacemania ha muthenya wa rucio njitagwo Karwimbo Mũkũrinũ nde wa mutimia omwe wa koroterwo ciana ni kwihang'ira. Have a good evening. Riu umwe guku urathie maeneo gani? Direct muciĩ. Acha. Direct home. Niki ndiraigua tatari guo. Gutirĩ na indo muthuri. Gutirĩ na indo. Gutirĩ na indo kwanja rucio ndĩrenda gũkũrokera mbeũ eka advance. Ukandinagia mũico. Mundu ri. Mundu acha rutingĩtuĩka ndĩraruta wĩra na mũnene na ndĩagwo nĩ thĩna ta andũ arĩa angĩ Ainoro. Acha. Gutire weri we biari. Nĩ tukuhurukaga twikona mucara ucio. Niona rũtha ri. Nyita rĩkĩ ihũragia ta andũ arĩa angĩ. Uri ihũragĩria. Ndĩkũhoyagĩra o haha. Mũnene. Ni tugathie. Rucio ri. Ndikaroka. Ndĩrona ta ngũtukĩrwo kĩdogo. Kana twaumirania nawe ngakwĩra. Mũnene ndwakĩona mathaa marĩa twatigana. Wewe ndio urute wira. Wewe ndio ufanye kazi. Yes. Ni tugakirokanira tomorrow. Oh yes. Tugicokie ngatho o uguo wauga kuri athikiriria ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithui kuma hindi ya Joy guka uguo riu twamatirithia. Riu mathaa-ini maya ma mohoro ni kuri na maundu mega maharĩrĩirio. Kuri na maundu megie utauku ni waigua ni gukoretwo na direct egie thibitari ni yagirire ni ku-detain mwiri wa mundu akuite. Hari mubunge wetagwo Gacheri na Kirinyaga ni gakoretwo gagitindika mbirwe kuria thiini wa bunge ici kana kuria bunge-ini ati mundu wanyua kwari akarekererio koyanwo waiver. People should get waiver. Tondu mirimu ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ ndũĩ ĩrĩa yarĩ kuo tene mundu akoragwo akimenya wathi thibitari ni ugukiuma ni gukite mirimu ĩngĩ ira drain family muno mundu akarwara mukendia nguku mugecia ni akohona mukendia mburi ni akohona mukendia ng'ombe ni akohona mukendia mugunda ni akohona mukendia nginya nyumba ni akohona agokwa kihuruka na gatiga biro ya mamilioni. Tuhoe Ngai tuiguire tha na biru iyo igithie kuria bunge na hituke nigetha ikorwo igituteithiriria andu othe tondu ni uru muno korwo wina thina maita maigana meri mwendo wanyu akomete thibitari ni akua riu mwina kieha tondu ni akuite na mwina kieha tondu mutingerekererio mumuthike mutirihite biru. Tucemani muthenya wa rucio ni njitagwo Jeff Kuria na tumana Karwimbo Mũkũrinũ thiini wa tabarĩra ya gũcũa riu twagutiga moko-ini mega ma Fidelis Wang'ang'a orodumo na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Reverend Mũturi Mũirũ nigetha na mukinyukithanie nake nginya mathaa-ini macio mangĩ thaa imwe cia utuku mathaa kwa Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-ini citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Thirikari nene gwĩkanĩrĩra ngirimiti na kaunti ya Nairobi harĩ kũramata motungata ma kĩmũthingi. Amwe arĩa mahutirio nĩ ituĩka rĩa tĩri mwena wa maĩ mahiũ kũheo taitũ cia mĩgũnda na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka watho wĩ mbunge
wa guthingagiriria mathibitari matige kuigaga mĩĩrĩ yakuo nĩ ũndũ wa mbiru. Katiba na sheria inatupa nafasi ya kushirikiana kati ya serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. It is not a transfer but a collaboration which is encouraged. Mtu wavyo uko nyitekana ana child abuse. Mwenye tunamutia kelele wane watagatoto mawala kelele maudhi na bena watanina. Utonga wakwa hamwe twina arata urari wa Green 96 no aria marajitia 1 million riu ndikakirigo gwika atia. Kama uni mwana wa gatano ndira ciana nyanya nitucangithitie mbeca ketha mwiri witu hota gukinya guku niturahoya andu endi mwega moke matuteithiririe kuri andu marekira tucuba njohi itagiriire makendia biashara citu ikonega ta biashara njuru na ti njuru ni andu maratuthukiria ritwa. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya ma hwaini ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi muthia ĩkĩranĩire ngirimiti na thirikari nene nĩguo kũrutithania wĩra harĩ gũkinyanĩria motungata mamwe thĩinĩ wa kaunti. Rungu rwa ngirimiti ĩno thirikari nene rĩu ĩgũteithĩrĩria harĩ kũramata motungata ma ũtambia wa maĩ, waki wa mabarabara, ũngania wa gĩko na gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Na magĩkĩranĩra ngirimiti ĩno thingira-inĩ wa iregi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari ti kũiyũkia ĩrayũkia motungata maya ma kaunti, mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ Governor Johnson Sakaja. Yathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Ngirimiti ĩno nĩteteirwo atĩ ikinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho na wathani ũkĩrongoreria kũgacĩrithia motungata kũrĩ aikari a Nairobi na kwambatiria tauni ya Nairobi ikĩro-inĩ cia kĩmabũrũri. Katiba na sheria inatupa nafasi ya kushirikiana kati ya serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa. President Ruto augĩte ona ngirimiti ĩno nĩĩcireirwo mĩaka 13 kuma thirikari cia matũra cia mbere ya ũtungata rĩu kũrĩa ũratanya ũtambia wa maĩ, waki wa barabara, ũngania wa gĩko na gutheria rũĩ rwa Nairobi. I want to persuade the many people who never see anything good about our country and our city that there comes a time when we must pull together. There comes a time when we must put aside partisanship and posturing. I have no interest in running the city of Nairobi. My hands are full. Nĩacokete kagoĩ-inĩ mũbango wa kũgerithia tauni ya Nairobi no ti kandi ya ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sio kwa sababu ya uchaguzi inayokuja, sio kwa sababu tuko na AFCON. Hapana, tunafanya hivi because it is the right thing to do. This is what we must do. We are doing it for ourselves. Hii Nairobi haiwezi kuwa mji wa takataka. How is it supposed to be okay? Agĩkindĩra mũbango ũcio rĩu Governor Johnson Sakaja aute rĩu thabarĩ ya Singapore rĩu nĩ yambĩrĩirie. Devolution is not a competition. Devolution is a collaboration. Your Excellency, devolution is like asking a bird asking, and I've said this before, for a bird to fly, which wing does it need, the right wing or the left wing? It needs both wings to fly, the national government and the county government. This is not a transfer of functions as happened during the NMS time. It is not a transfer but a collaboration which is encouraged and which holds true regard to the mandate given to both of us by the people of Kenya and the citizens of Nairobi, and to the constitution that we swore to abide by. Back, sometimes thumped our chests about Nairobi. But do you know what, ladies and gentlemen? The truth is, we are facing serious competition. For those of you who have been to Addis Ababa lately, you will see exactly what I'm talking about. If you have been to Uganda and you look at what is happening even at the airport, you will see that changes are taking place. Go to Luanda in Angola. Go to Zambia, Lusaka. Ngerifuatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Munini wa President Professor Kithure Kindiki eranĩire gũtigĩrĩra famĩlĩ iria ciahutirio nĩ ituĩka rĩa tĩri mwena wa maĩ mahiũ Naivasha nĩ ciarĩhwo hathara nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao. Ekwaragia hĩndĩ ya kũheana taito kũrĩ amwe arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ wa mwaka wa 2024 na ũrĩa woragire makĩria ma andũ 50, angĩ magana maingĩ magĩthamio mĩciĩ yao kaimana.
Mwandiki witũ Sam Njuguna nũrahinya ici. Ona thengia wa mbura nene ĩrĩ thandanire na kũihũgia mũnini wa President Professor Kithure Kindiki harĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru gwa oro ũndũ ũmwe na marurume itigana kũhotomia mĩto yake ya gũkũya rwĩmbo rwa ũkumio kũrĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ukinipatia mwavuli na wananchi nao kama mwananchi ananyeshewa si hata Kindiki egũtongoragia igongona rĩa kũheana taito cia mĩgũnda kũrĩ bamĩrĩ igana rĩmwe rĩa ithano na iria ciahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ na igũrũ wa mĩgũnda thirikari ya maĩ ciringi 20,000 cia gwaka. Familia zote zitapata ardhi, wale walikuwa wamejenga na wale walikuwa wamekodisha. Familia zote zitapata pesa ya kuwasaidia kujenga, wale walikuwa wamekodisha, wale walikuwa wamejenga. Na leo hiyo 20,000 for family ndio walienda kutafuta, wakatuonyesha rais wetu na wewe mkatusaidia kutafuta pesa. Igũrũ rĩa kĩondo gĩkĩ kĩa ũteithio kuma kũrĩ thirikari nene, nayo thirikari ya kaunti ya Nakuru rungu rwa Governor Susan Kihika ĩkĩranĩra kũmatambĩria motungata ma maĩ hamwe na gĩthomo. Mpaka hizi titles tumepata kupitia kwake. But on top of that, mnajua kuna modern markets. Si tulisema kazi ni kazi. Tukasema sisi tukiingia kwa kazi tutakuwa na modern markets. Wamama wangu, wazee, wasichana, vijana mkikuja kuuza huko. Hĩndĩ ya igongona rĩu mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ akorirwo agĩũkĩrĩra mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na kĩoneki oro gĩothe marenderia a Kenya, akĩhũrĩra ndebe thirikari ya Kenya Kwanza akiuga gũthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire a Kenya. Iko tofauti ya wale ambao wanaongea na kupiga mdomo na wale wanafanya kazi. Kuna tofauti ya kazi na kuongea. And we are telling our competitors there is a difference between work and talk. Kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩa mawega na kĩrĩa Kindiki egũkuĩte no erĩire aikari aya thirikari nĩ ĩhotorete kũrĩkia tabarĩra ya waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit oro ũndũ ũmwe na kũhũra njeki ikundi itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Kutoka pale Rironi side moja itatumia ile njia ya juu leni mbili hapa chini leni mbili ikifika Naivasha isikane iwe leni tatu. Handũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Rĩu tũgũkĩre ndereti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na family mwe kuma itora ria Sida mwena wa Eburu gĩcigo kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru ikoretwo na ihoru inene thutha wa kũremwo nĩ gũthika mwĩrĩ wa mwanake wao wa mĩaka 17 ũrĩa ũhingĩirwo mocarĩ. Family ĩno ya Stephen Idisho ĩtigĩtwo ĩtarĩ wĩki kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Joseph Kamau ũrĩa rĩu ũhingĩrĩirio mocarĩ mweri mũgima. Kamau atũngirwo nĩ mũtino agĩthiĩ wĩra na magĩcoka gũtigĩrwo bilu ya makĩria ma ciringi milioni 1 cia ũrigitani. Rĩu maugĩte gũtirĩ kĩndũ matendetie ĩndĩ matigana gũkinyia mũigana wa mbeca iria irendekana. Na kĩrĩro kĩao gĩũkĩte rĩrĩ kũrĩ na watho temanĩtio thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge wa gũthingĩrĩria mathibitarĩ kwagaga kwamba gwĩtia arwaru mbeca mbere ya kũmarigita na oho gũtua mũgarũ na watho ikinya rĩa kũhingagĩrĩria mĩrĩ nĩ ũndũ wa family kũremwo nĩ kũrĩha bill. Robert Wamaina nĩ aramũrĩka kĩrĩro gĩa family ĩno. Nĩ kanitha wa Macakaya mũciĩ-inĩ gwa Stephen Disho itũra-inĩ rĩa Sida wodi-inĩ ya Eburu Mbaruk gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri. Macakaya maya magĩũka kũrũmĩrĩra kwa gĩkuũ kĩa Joseph Kamau ũrĩa mwĩrĩ wake rĩu ũrĩ na ciumia 4 nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra thirĩ wa ũrigitani. Mwana wakwa nĩ athire o kĩbarũa o ta gĩa kawaida na akĩgĩa na mũtino wa bara. Kumanagia na hĩndĩ ĩyo nĩ ndakomerirwo nĩ mũrigo mũritũ wa biru ya thibitarĩ, biru itangĩhota gwĩciria kana no hote gũkinya kwĩrĩhĩra. Nĩkĩo niĩ njĩtanĩte
hihi na ikorwo hagia na mundu wa kundeithia hote kuriha biru nigetha hote kuhurukia mwana wakwa. Muciĩ ũyũ ũtigĩtwo ũtarĩ nginyagia ngũkũ ciana ingĩũnganĩrio itumbĩ ciĩkagũre rũcinĩ kuona ciothe nĩ ihatĩtwo na kwendio. Igeria-inĩ rĩa gũcangithia kĩmanjĩka kĩa makĩria ma mirioni 1 iria mabatiĩ kũrĩha thibitarĩ wa Westland Specialist kũrĩa mwana wao wahihĩirie mĩhũmũ ya mũthia na agĩkua. Westland Specialist nĩ maugire nĩma nĩmegũgĩa na mena ũtungata ũcio no nĩ hagĩire na ũndũ wa gũtũma no nginya ma deposit 100,000. Icoke nĩ ndarĩ na mbũri ya iria ĩyo ĩkĩamba ĩkĩguthũkĩrwo ĩkĩendio na ndĩngĩiganire mbeca ici. Tũgũkũ twarĩ gũkũ tũkĩendio tũngĩ tũtikĩaga kũigana. Mũrata agĩkombwo ng'ombe yake akĩendia nĩgetha mbeca ici cigane na bado ona itiiganire tondũ ciakinyire 96. Indo ici ciothe ciendetio. Ũtonga wakwa hamwe twĩna arata ũrarĩ wa 96 no arĩa maranjĩtia 1 million rĩu ndikakĩrigwo gwĩka atĩa. Nĩ ngarama na mũrigo ũtatitikĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ tu kuona ona andũ a itũra makoretwo magĩcakaya na gũcangana bamĩrĩ ĩno mweri mũgima mũhĩtũku. Ĩndĩ mbeca ici itigana kũihũra maya makĩhanĩka thengia wa bamĩrĩ ĩno gũkorwo nĩ yeyandĩkithĩtie na mũbango wa SHA ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra marebe ciĩgiĩ wagĩrĩru waguo. Kamau nĩ mwana wa gatano ndĩna ciana 8 nĩ tũcangithĩtie mbeca getha mwĩrĩ witũ ũhote gũkinya gũkũ. Nĩ tũrahoya andũ a wendi mwega moke matũteithĩrĩrie getha tũhote gũthika mwana witũ kinya ha kũmũthika tũtirĩ. Tũrahoya ũteithio mũndũ ũyũ gũtũiguĩra tha atũhe ũteithio tũrĩ no nĩ wiki ya kana tũcakahĩte nĩ tũrahoya ũteithio. Mangĩtuĩka nĩ megũtuĩra mwana witũ marege nake kana maikare nake rĩ tũrĩkiraga twĩta aciari tũkona Kamau witũ tarauma na njĩra. Rĩu kĩrĩa twĩnakĩo tũkĩhoya twĩnyihĩtie matũrekererie tu Joseph Kamau tũmũhurũkie thayũ nĩgetha ngoro citũ ciganĩre. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa Cida wodi-inĩ ya Eburu Mbaru gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ni ngatho muno Robert na pole sana kuri family ona tugakihoka ni mekuona uteithio wa naihenya na nigetha makihote guthika mwendwa wao. Na no nyende kuigua kana hihi inyue mwita family mwanekora hatikaine teo ona kana hihi mugakorwo mugifatara urigiti wa hinahi no mugakorwo mutire na mbeca iria irendekana na niguo murwaru wanyu akorwo agitangikirwo. Thegia yoguo no tukumurika watho cio nda kugwetera withini wa giikaro kia bunge no ria riu renda kugathika mitaratara ya gutigirira maundu maya matire hanikaga na ni watho temanitio ni mubunge mutumia kaunti-ini ya kuria Kirinyaga wokiri Jenny Njeri Maina no wona twarika thini wa tafarira ya utauku hwaini wa umuthi. Indiru twambe tugukire ndeto ingi cia kiehana Ritana ria kihoto ni rithire na mbere na guikio hindi igongona ria kuhurukia kairitu ka miaka 9 Tishantel wa Ruguru Kagema karia keriga kunyitwo kia hinya na gucoka kuragwo na njira ya unyamu mbere ya mwiri wako wikitio kioro. Ni igongona ria kiehama riria ritafaneirio kwao mwena wa Ritete Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Ciana nini iria irari arata a Chantel igethaitha imaramari gutiga kumanyamaria. Theuru wa Mbogo akoretwo akirumanirira na ici cia kieha. Mothio mao makuihuritwo ni kieha kimakona ihoru maithori magutigwo ni murata na murunawe gwithikira nikuo kuma Ngora iria makuhumbite igongona-ini riri ria kuhurukia ngatha ino iria irakuire itari na ucuke. Chantel wa Ruguru Kagema oragirwo ni kimaramari na njira ya unyamu na mwiri wake ugiteo irima-ini ria Kiorofiti 20 mwena wa Kianjogu Mathira kaunti ya Nyeri. Mũndũ wothe ũkũnyitĩkana ena child abuse mũnyitu na mũtigarekerere ũone gwataga tondũ mamũrekerere maũthĩ na mbere na gũtũnina. Esther Muthoni arari murata wa hakuhi na ritana riake riuma ria kugegia muingi ni ciugo ciake cia kieha arekereirie akiuria imaramari kuhe ciana kanya ikure na thayo na wendo kuona riu haria gukinyite ti gutheke. Mwana wothe wa kairitu nĩamenyererwo. Chantel ararĩ ũmwe witũ nĩtũramwendete na nĩakinya handũ na tũtega athure na anake arĩa imaramari. Ũyũ nĩguo ĩno nĩyo mĩtugo tũtikwenda kũigua mwana ũngĩ rĩngĩ nĩhũrũkĩte. Andũ a nyũmba na arata makiririkana nyarari ĩno ta mwana mwathiki na utarari na ucuke. My sweet girl, you brought so much joy into our family. Your smile was bright, your laughter was pure, and your heart was so innocent.
nitukuhoya Ngai atuhe gwitikira no kihoto kia mwana ucio gitwike gya gukinyanira. You did not deserve this. You deserve laughter, school mornings, and playful evenings. Mwenene wake komishona wa komishoni ya Jeda Dagitari Margaret Karungaru akiuria imaramari iria iranyitwo na ciiko ta ici itikarekagiririo na bodi ende itongio mahera mahiu ma kiwatho. Kwage bill itwike like murder. When you defile a child, mwanote gigitera otige kuheo bond. Tondu wa heo bond wa umaja ugu threaten mwana ucio by your very presence. Bibi Chantel araigira mafuku-ine ma kiririkano gia ciana iria cioragi na unyamu na gukua gikuo kia magigi na maithori ari hamwe na Bibi Tamara na Grace aria matungiro ngero ota ino handu-ini ha Inooro FM kumaka unte ya Nyeri. Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri na tukehoka kiriro kia mwana ucio nĩ gikuiguĩka na ciiko icio cia unyamaria wa ciana nini tari na mahitia ikinya muthia. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tuthire kaunti-ini ya Naikuru kuria kamiti ya ugitiri mwena wa Molo itafanĩtie giikaro na ene irabu hamwe na ene nyumba ingĩ cia ikeno niguo kwarira mitaratara ya ugitiri tauni-ini ya Molo ni hamwe na kuhurana na aria makoretwo makiendia dawa cia kulevya mwena ucio. Na hindi ya giikaro kiu ene irabu ni maiguithanirie kunyitanira na honge cia ugitiri na niguo gutigirira biashara ciao citinaingĩrĩrwo ni ekinae hamwe na kuhuthia wira wa maofitha ugitiri wa kugacirithia ugitiri. Ni mwandiki witũ mwena ũcio wa Molo Joel Kimani wa Njuguna wina riboti ino. Mucemanio uyu ugwikinyitio ni kamiti ya ugitiri Molo, ene irabu, ene nyumba cia toro hamwe na anyiti itemi angĩ sekta-ini ya ikeno mwena uyu. Itanya inene ari kung'ethanira na ciiko cia wikinaĩ iria kaingĩ citabanagio mathaa-ini ma utuku riria mari biashara-ini ciao. Twakena muno tondu othe ni marespondire wega positively na moka namba nene na twaraniria nao. Sheria iria matoi ni merethwo na ni merwo no meguthie makibundithagio. Tukwenda kuhama sisha uria magiriirwo irabu icio ciao andu mangiuka makorwo me very careful tondu andu ni maroka biashara-ini ciao makoti andu ega na matigatiga meka maundu maingi matari mega. We cooperate for the security because we need our customers to be safe and feel comfortable whenever they come to our place to drink and relax. Onjoria aya magitarwo kugathika kamera cia CCTV mawira-ini mao iria iteithagiriria maabitha utuiria gwika uthuthuria riria undu wekika na ni mariroraga andu aria maingira irabu ciao na nigetha uria turenderea guthi gukigiaga na thayo na nene itu ni mauga ni megutugitira na ithu twegitire na tugitire mikore ingi iroka tutekumimenya magoka irabu-ini citu magaikara ringi ukaigua ni matuire ni maire customers citu koguo anene itu ni matuhe rutha rwa gutwira tungiona at least mundu tutaramenya kana mundu wina waganu wa muthemba itwaheo mathimu ciao na ni makorwo matwira ni megukorwo me alert tagika yothe tungimeta ni megutwitika. Oho ni maiguithanirie kunyitanira na maabitha a ugitiri hari kuhitana na aria marendia njohi itari njitikirie hamwe na dawa ingi cia kurevya. Nituranyitanira tondu ithuĩ ni tukoragwo undu wa mbere tukoragwo tukihurana nacio muno tondu icio nicio cituthukagiria biashara na gututhukiria maritwa maitu mandu makona ta twendagia indo njuru koguo ni turuaga nacio. Ta ithuĩ ya biashara andu irabu ni tuthukagirio maritwa muno kuri andu marekira tucuba njohi itagiriire makendia na maundu macio matakaga o andu akirabu riu biashara citu ikonega ta biashara njuru na ti njuru ni andu maratuthukiria ritwa. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inooro FM kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Muthia huraniri turwa ngurani ni moritio gwithema kuheanaga mahaki ari njira imwe ya kuha muingi kumaikiria kura riri turorete githurano kinene kia mwaka ukite. Ukiri uguo moritio makorwo magithaya na ugi wa watho wa ithurano, kamiti ya ithurano na mihaka IEBC nayo ikiurio ikirire kumathomithia. Wainaina wa Kamukwa atutirihire na ici. Mieri 18 mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027 uteti onekanite kwa njia kwakiriria bururi-ini atongoria matiganite makionania matanya mao ma kurugama ite ngurani amwe makiuha muingi kuma kuri irio cianda nginyagia mbeca baribari undu uria amwe atongoria maugite waya kugarura amatua ma kidemokrasia gatagati-ini ka muingi. Karoma wa Mount Kenya Economic Forum anake riu na mbego nyinyi ni moe kura no ingihota kuhurana na maundu maya twinamo no
tucoka tukorwo twina structures citu cikuhota kurehe nginya atongoria aria turenda macina oro wa guikara andu makanyitana makauga ni tuthie na wave turathi na wave twibangite atia mateterithitie ati gucagurwo kwa atongoria kumana na hinya wao wa mihuko niguo kwa ihinda iraya koretwo gicungirira wanagi wa mbeca cia muingi na utongoria utari mukinyaniru tukorwo twi ground nyitane na andu aya tuhote kumenya mathina maria maragerera ngamenya kiria andu aya marenda niguo ingehota gukorwo ni ndirama represent na njira iria igwete ni ndirahota kumenya kwa mathikiriria na gutuguku kungi gutwara information kuria gwi ofisi nene makahota gukorwo me represented na njira iria igwete uguo tu no uguo tungihota gu solve this problem that we have right now. Kuringana na wakili Paul Njau, mahaki kuri aikia akura ni mugaru na watho wa ithurano agithingata bata wa ahuraniri aite ngurani gwithema na ciiko ta ici handout makitikiritio especially ihinda ria kinyani ria campaign uguo wonaga andu a siasa kana andu aya marenda guthi makiruga magaite itiganite mundu ucio akoragwo agika ihitia na ihitia riu ri section 9 ya Election Offences Act si mundu wa siasa agathi akiheanaga mbeca ati nigetha agure mundu ucio agathi kumuthura. Oho Njau no oritie kamiti ya ithurano na mihaka ya IEBC kwambika mibango ya guthomithia muingi watho wa ithurano riri mihango ya wiyandikithia ta aikia akura irathie na mbere. Riu uhoro ucio ni ukuhota kuandamine democracy tondu wa riri hena mundu uyu utari na mbeca na probably maundu maria aroka kurehe haria mbere kana maria ara campaign na muri ni mega ati mundu uyu wa siasa nioka anengera muikia kura mbeca nigetha athi amuikirie kura. Uhoro ucio mwega na ni wandamainaga democracy. Adi ni hamushi wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Mombasa County. Uthuthuria uria wikitwo ni marigitari na ataramu a mirimo ya maitho kuma kaunti-ini ya Mombasa wonanitie ati andu kwaga gwetha urigiti wa gucekwo mirimo ya maitho nikuo gucungiriirie mirimo ino kuongerereka kwa uingi kaunti-ini ya Mombasa. Uyu ni Tari Mwanzi, ragitari kaunti-ini ya Mombasa. We are here to ensure that this constituency people are able actually to be able to see. We are actually eliminating the blindness that exists among the elderly. Makiaria mwena wa Mjembere gicigo kia ubunge gia Kisauni hindi ya kuheana utungata wa maitho marigitari ya moigite murimo wa maitho koretwo ari thina munene muno makiria hari andu a Jomvu kuria andu aingi magomeirwo ni murimo uyu. Uyu ni Teddy Mwalinga, muikari thiini wa gicigo gia Kisauni. Afika kati nikapelekwa kwa daktari Makadara nikafanya operation. Mara kwanza nikaa naona, karudi tena hivyo hivyo. Mara pili nikaenda fanyiwa, karudi tena hivyo hivyo. Mara tatu nikafanyiwa bado karudi hivyo hivyo. Aharub Hatri ni speaker wa bunge ya kaunti ya Mombasa. Upande wa fedha watu wana shida upande wa medical ukiangalia, na labda tuweze kuangalia upande wa SHA. Nafikiri SHA pia ina cover. Deto kimurutio kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombasa nyendetagwo Francis Madi. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu ithiite na mbere kuhinyiririo gwikira mabiba ma gutegeko muciini munene wa Eldoret niguo guteithiriria kugacirithia utheru. Riritana ria ririkitie gwikio ni aikari amwe na ahuri biacara kuma kaunti-ini ino aria marauga ati wagi wa mabiba ma gutegeko ni ukoretwo uri muhinga munene kuri o. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu megeretie guthondeka pio tondu na nginya mite ni mahandite goko no riu mwena wa giko ona gitangi kienyewe gukiona kuria kiri gia guikia giko kiu ona in fact nginya agemoka nginya kurereria tondu nginya matiwe kuria kiri. Mapipa tumewaitisha mapipa, hali ya kutupa takataka ni changamoto kubwa sana hasa hii area yetu. Waanzie vitu ndogo kama hiyo dustbin waweze kuweka. Ritana riri ikitio oro riri thirikari ya kaunti ino yugite ati bodi njeru ya mucii munene wa Eldoret ni gukorwo igitangikira maundu megie utheru mucii-ini uyu. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Murang'a County metumi ndigi maguru ni iriku ciiyumiritie kwanyu.
Aikari matura matiganite ma Kigumo maroria thirikari nene gutigirira ni yakuhiriria bataraitha hakuhi nayo ikereka-ini riri ria keri. Thumu ucio turandika kana twandikaga ndutukinyagira tondu tutaraga ngarama ya kugira maragwa ruro tukona irakuhaniriria na uria turagura tukona kaba tugurite guku koguo tungimuria mutukuhiririe thumu guku gukuhi ona akorwo ni taithii-ini cia kahua kana maburoti-ini kuria mungitunenge na nigetha tuteithike tondu ndututeithagia. O ni kumana na thabari ndaya iria marauga hindi ingi mageragira na kumuona gucungiririo kuhuthira ngarama nene. Ona mbango mwega muno no bado ugakorwo ndurakinyira mwananchi wa kawaida kuri andu mokite makamandikithia miti makamathandikithia uria mekwenjerwo marima ma maĩ nimo water pan no matiahanikire magathimithio kuria mekuhanda mikondo na macungwa no mwisho magoka magatigwo riũa-inĩ. Inooro FM ndeto kimurutio kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Ara maikaraga thiini wa gicagi gia Kamuthanga thiini wa tauni ino ya Sagana ni mugite ni makoragwo makigumirwo ni mathina matiganite guku makiuga ni merero ni megukorwo makibeo taitu o bamwe na barabara gukorwo igithondeko. Kamuthanga tureyo ni tukweo taitu na turekio bikoni kuthina ungi utari mwega tondu tari ungithi murithi ungi kwa ciana ikomete ku nona ni kwaga mbeca tondu gutire handu mundu ararima gutire handu mundu arathie tureyo ni tukweo taitu tuthiae gukoba mbeca bengi. Mumbunge wa Ndia George Kariuki ni ugite barabara cia Kamuthanga na igukorwo igithondeko o bamwe na barabara ya guthie Fishery. Barabara ya Kamuthanga andu a Kamuthanga matigae guthiira ndoro-ini na stage kuria ngari itigae guthiira ndoro-ini. Barabara ya Fisheries githeti ya ndoro na rukungu ni iraheire mbeca cia guthondeka barabara iyo. Ngiributira ndetoke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraidi. Macio ni mutogo kuhungeire thiini wa mohoro kimurutio kaunti-ini citu. Na tugacokia ngatho muno makiria kuri andikitwo a mohoro ni undu wa gutuceria matura-ini ngurani na twakorwo tugikigua maria mangi magitinda muthenya wa umuthi. Riu thaa imwe ihitukitie ndagika 27 jitikirie mwe kwemwe tukorwo tukirika tabarira-ini ya Utauku. Uma na waragania wa ndeto tabarira-ini ya Utauku. Na nderetire ndirenda tukorwo tukiaririria hwaini wa umuthi ti ndereti ng'eni ni ndereti tukoretwo tukiigua matu-ini maitu gwa kahinda na ni ndereti ya watho yoikaine ta Health Amendment Bill 2024. Uyu ni watho rikitie gutemanio thiini wa gikaro kia mbunge urongoreirie gwika mogaruruku hari muramatire wa maundu maigano na megi ugima wa mwiri na ni watho ugitemanitio ni mubunge murugamiriri wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Wokiri Jerry Maina na hamwe na maundu maingi maria makiri thiini wa watho uyu gwenda tukorwo tukirongoreria o maundu meri. Wa mbere ni ati ni urendekithia kana ugakorwo ugikira mukana hari mathibitari gukorwo makiaga kuheana utungata wa hinahi kuri murwaru angikorwo ndukwamba kuriha mbeca cia urigiti. Kwa muhiano ni uthia ugakora mundu wa kuruhana thiini wa mutino wa barabara na hi mundu ucio na ndareigua no amutwara thibitari ukerwo no wambire kwamba kuriha deposit na kana no wambire kwamba kuriha mbeca ciganona na mundu ucio tokorwo ona ti kuremwo aremetwo ni kuriha tokorwo nginya ni mundu wina kandi ya urigiti ni mundu nginya wi mbia ungiota kwirihira no ihinda riu ndareigua uguo ona ndangihota gwiteithia uguo riria aga gukorwo agiteithio na ti kuremwo aremirwo ni gucoka kuriha ukona mundu ucio ndanakorwo akiheo tungata uria wagiriire. No tukumurika mendekithia mangi mari thiini wa watho uyu na ni megie kurihagia fine ya iguru muno kuri mathibitari maria makorwo makirega kurekereria miri ya andu ni undu wa bill ya thibitari gukorwo inene muno. Ni twakorwo tuigua rugano rumwe rwa kieha muno kuma itura riretwo Sida kuria mwena wa Girigiri kaunti-ini ya Naikuru
twaigua ciĩgiĩ family ya Stephen Ndishu. Mwanake wao gwĩtwo Joseph Kamau nĩerĩga gũkorwo agĩkua kũhĩtũkĩra mũtino wa barabara, na thibitarĩ ĩrĩa atwarirwo kũrigitwo nĩ yatigire bill ĩthiĩtio rĩu gakinya ciringi mirioni 1, noguo rĩrĩa mwĩrĩ wake watwarirwo mocarĩ-inĩ ya Chiromo rĩu ndũngĩamba kũrekererio nginyagia family ĩyo ĩrĩhe bill. Na nĩ twaigua ithe agĩtwĩra mendete indo ciothe iria mangĩhota kwendia, magaturanĩra na ũteithio wa arata, mahotete o kũngania kana gũcokanĩrĩria ciringi 94,000. Ũguo ũkarora ũhoro ta ũcio, na twĩra by the way mwanake ũcio kana nĩ marakoragwo makĩrĩha ũtungata wa SHA. Ũguo ũkona nĩ handũ hena ũritũ mũnene mũno, na family ĩyo ona no ĩkaga mwĩhoko wa gũthika mwendwa wao, na nĩ tũĩ rĩrĩa mwana wao akomete mocarĩ na matirĩ na mwĩhoko na mũnini wa gũkamũthika, no magakorwo mena ihũru na mekũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ya kawaida. Ũguo nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo makĩria ciĩgiĩ watho ũyũ, tondũ no tũgũkĩenda kũmenya nĩ hahakĩrĩ na balance, tondũ ningĩ tũtingĩkiuga andũ matikarĩhage, tondũ na mathibitarĩ no marabatara gũkorwo magĩkĩamũkĩra funding kana mbeca nĩgetha mahote gũkĩgũra ndawa, gũkĩandĩka aruti wĩra, ũhoro wa ũtheru na motungata mangĩ. Ũguo Mheshimiwa Njeriton tũgũkorwo nake nĩ egũtũtarĩria nĩ hihi hena balance, atĩ mathibitarĩ matinahinyĩrĩrĩka, nake mũrwaru ndanaga ũtungata, kana gũtirĩ family ya umwo mwĩrĩ wa mwendwa wao nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. No tũgũkorwo tũkĩaria ona family o ĩngĩ ĩkorete hatĩka-inĩ teno, na tũigue kĩgirĩko kĩrĩa family nyingĩ ikoragwo ikĩgerera rĩrĩa ciekora hatĩka-inĩ teno. Na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno mahutĩtio. Nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri ciaku ihinda-inĩ rĩtarĩ coho, na ndĩrona aingĩ itũ twanahutio nĩ ũndũ ta ũyũ, na nĩ ũndũ ũtigaga ironda nyingĩ mũno, especially rĩrĩa mwĩrĩ wa mwendwa wanyu warega kũrekererio. Mwĩna ruo rwa gũkuĩrwo na mwĩna ruo rwa kũremwo nĩ gũthikana. Ũguo nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩrora, na watho ũkĩrĩ thĩinĩ wa mbunge. Nĩ ndĩona andũ amwe makiuga no mende ambunge makorwo makĩũhĩtũkia, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ macio o rĩu ihinda-inĩ rĩtarĩ coho. Ũtaũku. Njĩtĩkĩria rĩu nyambe thome ndũmĩrĩri ciganona iria ũndũmĩire, na nĩgetha tũkĩmenyera maũndũ maikaire. Nyambĩrĩirie neno ya Njamba wa Makutano, arauga bill ĩyo ĩngĩkahĩtũkio mbunge, ambunge magakorwo mekĩte ũndũ wa gwĩtĩrwo kũingĩrĩria mĩrĩ thibitarĩ, kuongagĩrĩra marĩhi mangĩ o rĩrĩa matangĩkĩte na mwendwa wao rĩrĩa ararĩ mũrwaru atanakua. Nĩ ngatho Njamba wa Makutano. He mũndũ gwĩtwo Mũhunjia Mwangi aranjĩra niĩ ndanatongoria harambĩ ya mũtumia haha itũra ritũ, wakwĩrĩire thibitarĩ mwenene Nairobi endagwo ciringi ĩngĩ na ĩngĩ mirioni 8. Tanjĩra ona mirioni 8 ona family ngiuga nĩ kwendia nginya mũgũnda rĩ, ĩndũ kuona handũ hau hena ũritũ mũnene, na ũmenye gũkĩrĩ arĩa matigwo na no megũĩbatara mĩtũrĩre yao ĩgĩthiĩ na mbere. Haya, watho ũcio nĩ mwega mũno, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũtũra mwambĩte hema. Ũcio nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri. Haya, anjĩra Gĩthumu kĩndũ gũtarĩ no thitima menduma-inĩ. Niĩ nguga ambunge mahĩtũkie watho ũcio na ihenya. Ũcio nĩ Mwanĩke wa Mũturi kuma Ndibe. Family twanekora na ndititeyo ndĩna bill ya thibitarĩ ndwarĩtie my father, kwoguo thirikari nĩgĩe na mũbango mwega wa SHA. Njĩtagwo 2W kuma Watuka Kieni. Ngatho 2W. Watho nĩ ũtuo no rumio, mũndũ akua kamba agathikwo, mau mangĩ mokage thutha. Nayo SHA arauga ndĩrateithio nakĩ. Mso kuma Mũthithi Njora ahũthĩra ciugo nditũ hau. Haya, na mũndũ ũngĩ nguonete haha
ikathina thire wa urigitani unginenehera andu werauga thirikari cia county makoerera makariha thiri ucio ni ndereba Thagia wa Kianjoya. Thirikari itukie watho Mũrwaru ndakahingagĩrio thibitari kana mocarĩ ucio nake nĩ Mũthũi wa Inaina na ingĩ nyingĩ gũthio na mbere na gũthoma ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra rĩu rĩ ũkũnjĩtĩkĩria nyambe nyite ũgeni Sam Njuguna aturehere Mheshimiwa Jerry Maina nigetha twambe tũtaũkwo nĩ watho ũyũ tumenye marĩa arendekithia na marĩa hihi tubataire gukorwo tugitaũkwo na nigetha tukorwo tukihota guthii na mbere na njira igwete. Karibu sana Sam mwina Mheshimiwa. Hwaini mwega Fidelis Wang'ang'ana ni mũtongoria wa atariria ngukorwo ngĩgĩkĩaranĩria na mũmbunge mũtumia kaunti ya Kirinyaga wakiri Jerry Maina tũgĩgĩthathaũra maingĩ megiĩ ndereti ĩrĩa agĩgĩtemanĩtie cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri ĩgiĩ kana nĩ ndereti ya watho wa ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩgĩkĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ Akenya arĩa mahurũka marĩ mathibitarĩ-inĩ na magagĩtiga ngarama nene matirĩkoragwo kana mĩĩrĩ yao ndĩrĩkoragwo ĩgĩkĩhingĩrĩrio mathibitarĩ-inĩ orona kana Akenya angĩ gũkĩhingĩrĩrio thibitarĩ-inĩ thutha wa gũkĩamũkĩra ũrigitani na gũkĩhona. Karibu sana Mheshimiwa Jerry Maina gũkũ wa ceceni-inĩ Oro FM na tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Hihi ndereti ĩno ũrĩkĩtie gũtemania ya watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa 2024 kana nĩyo Health Amendment Bill ya 2024 no nyende ũtarĩrie mũthikĩrĩria witũ nĩ kuuga atĩa kana nĩkĩ gĩkĩ ũtemanĩtie cikaro-inĩ cia mbunge? The Health Amendment Bill ya 2024 nĩ watho ũrenda kũrehe mũgarũrũku kũrĩ Health Act iria ikoragwo Cap 241 ya mawatho ma Kenya na kwaria tu ina summary irarenga section 2 ya Health Act na section 7 ya Health Act na makiria ikarora uhoro wa thibitarĩ citũ kũheana emergency services na ikendekithia atĩ makiria ma kũrora mbeca twambe twĩcirie uhoro wa ũmũndũ na kaingĩ nĩ ũkoraga family nyingĩ rĩmwe ciendagia mĩgũnda magathĩna makaremwo kũrĩha bill no gakora atĩ mũndũ ũrĩa wahurũkĩte nĩ aragirĩrĩrio kana mwĩrĩ nĩ ũragirĩrĩrio kũrekererio getha ũhurũkio. Bill no ya inspire kana meciria makwa kũmĩrete mbunge nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ma kĩũmũndũ pro bono ndarutĩte mbere yakwa gũthurwo. Hihi thĩinĩ wa ndereti ĩno ũgĩkĩendekithĩtie thĩinĩ wa cikaro cia mbunge rĩ ũrendekithia atĩa igũrũ rĩgiĩ mathibitarĩ gũkoragwo magĩkĩgirĩrĩria mĩĩrĩ orona kana gũkoragwo makĩgirĩrĩria mũrwaru kumana na kuremererwo nĩ kũrĩha ngarama ya thibitarĩ oro ũndũ ũmwe na ngarama ya nyũmba cia kũiga akuũ kana nĩcio mocarĩ? Angĩkorwo kwĩna thibitarĩ kana mũndũ mwene thibitarĩ kana ũrĩa nokorwo hihi akoragwo manager wa thibitarĩ kana CEO wa thibitarĩ ũngĩheana instructions atĩ mũndũ ambe arute mbeca mbere atanarigitwo, mũndũ ũcio egũkorwo mũgarũ wa watho na nĩ egũkorwo agĩbainwo ciringi mirioni 3. Makĩria nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wa mĩĩrĩ kana mũndũ ũrĩa ahurũkĩte thutha wa kũheo ũrigitani atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ndũbatiĩ kũhingĩrĩrio health facility-inĩ kana mortuary facility oro yothe Kenya nĩ ũndũ wa mbirũ. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ndereti ĩno ũgĩgĩtemanĩtie rĩ nĩ ĩraheana mweke wa ũigananu gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ na ũigananu atĩ gũtigĩrĩra atĩ tũtirĩkoragwo atĩ tũgĩkĩkuithia mũrigo mwena ũmwe atĩ ũigananu ũyũ rĩ ũgakorwo atĩ Akenya nĩ mahota atĩ kũrĩha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na mwena ũyũ ũngĩ atĩ rĩrĩa makĩremererwo gũkũmarĩha rĩ nĩ ũragĩkĩendekithia mĩĩrĩ kana Akenya arĩa magĩkĩhonete matikahingĩrio mathibitarĩ-inĩ rĩ gũtigĩrĩra atĩ thogora wa ũrigitani kana motungata ma ũrigitani matirĩkoragwo makĩhagũka nĩ ũndũ wa mathirĩ ta maya. Bill ĩno yahĩtũkio ĩgũtũmwo kũrĩ ministry getha ma develop framework kana policy oro yothe ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩ create balance na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩheana mũtaratara hihi angĩkorwo no korwo hihi mũndũ ũrĩa akuĩte family ĩrĩa atiga ĩtingĩhota kũrĩha bill rĩ marĩthiaga ha marĩ applyaga atĩa na nĩkĩ kĩrĩũkaga gĩkarorwo hihi getha ũthuthuria wĩko getha gũkĩonekana kana nĩ ma no mahote kũrĩha kana matingĩhota kũrĩha. Koguo maũndũ ta macio nĩ ndecirĩtie ũhoro wamo no macio mathondekagĩrwo at a ministerial level. Naguo watho ũyũ rĩ nĩ ũratemania thĩinĩ wa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Bill ĩrĩa mbunge thaa ici ĩrarĩrĩria kana ĩrorotera public hospitals no nĩ mendekithia hĩndĩ ĩrĩa gwakĩrĩ na debate bunge marehirwo. Koguo macio nĩ maũndũ
megukoro makiroro at the committee stage no nyende ku confirm irarenga public health facilities. Gukinyiria ihinda riri ndereti ino ikinyite gikiro kiriko koguo mbiru ino ni hituku second reading turatanya ni gukorwo igithie committee stage na committee stage yarika iko third reading getha igikorwo ikihituka National Assembly tume Senate itigetie tu stage ya gathatu guko bunge ya the lower house getha yarikia kuhituka ithie Senate. Ngatho Fidelis Wang'ang'a agikigwa ucio ni mubunge mutumia kaunti ya Kirinyaga wa Njeri Maina no agikigwa meciria maria agikiri namo na maria maragithi na mbere na gugicirirwo bunge-ini ya bururi itanya riake gutigirira Kenya matirikoragwo magikuithio icoki iritu makiria na gutigwo na mari na mitangiko na thutha wa endwa ao kuhuruka na wari angi wikorwo magikihonete indi magagithi na mbere na gukigiririo thibitari-ini ni ndia na mangi no kuhundura mwaro mwena wa kero wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njetagwo Sam Njuguna Fidelis. Asante ni ngatho muno Sam na gwiciria mwecimu wa Njeri ni atutariria wega muno na toigwa maria mari thiini wa ndereti iyo na gwiciria ni ndereti ingituika ya kuhumura family nyingi muno taru ni ndiramukira ndumiriri nyingi muno cia andu mahingiriirio mathibitari taru hena muthuri murata witu witagwo Wachira wa Kanyi na ni arutaga wira wa guteithia andu muno aranjira hena mundu witagwo Mary Njeri wa Nyogoti wa Muraradia ahingiriirio KU mieri ina riu na bili yake ikinyite ciringi 800 na ndeciria Mary Njeri wa Nyogoti kuria Muraradia ndecia ni kiharu kuria Murang'a akoretwo KU moshari mieri ina na bill ya ciringi 800 family igeretie uria wothe ngihota ikaremwo na ngwiciria maundu ta maya ni modereti ino iroka gukorwo iki address. Nidiona muciri wa Karuri kuma Faragu akiuga ni mendekithia mega muno ati thibitari iria ciaga kurekereria mwiri ria mundu akua cikahurwo faini na akiuga ni wega muno mucimu wa Njeri akauga ni women rep wake ni arakiruta wira mwega riu ri tuguthio ku mwena wa Kirinyaga tondu ni gwenda tukorwo tukigwa kuma kuri family ciekorete gathabari-ini gaka gathabari gakoragwo na ruo we na nigetha tuigue gathabari gako ria magathire na hihi mwisho kani magiteithikire tunyitanie na Johnson Murithi akitumenyithania na family ici. Nenda kunyitana njira iria yagirire Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi na utogu akorwo gutariria muthenya umwe tukorwo tukariria mathina maria makorwo makioneka riria mundu akorwo akivurukira thibitari na ringi agakorwo atari na mbeca. Kwa marito njitagwa Anthony Kanyi Murithi na ni njitagwa Dan Kanijiro. Karibuni. Welcome. Asante. Ni ukoretwo kwina mathina ringi ukaigua andu makorwo makivurukira mathibitari na ringi magakorwo makaimu mwiri mwana makorwo mukibitukira undu toyo ni wetwageria maruta cio riu na murakuri mukithira maundu bari uritu mbiro ya thibitari yako iguru muno to turendekaga 1.5 million na sabe ndo ni ndevu na kama maundu mothe tatu tware murabitukagĩra maundu bari kuria undu urarikuo Bindi yo turari na murwaru athie akoma thibitari ya mundu kiumbe arikia gukoma thibitari ya mundu kiumbe ni arigitiro na arikia kurigitwo agicoka akiburuka na arikia kuburuka mbiro ni yakorirwo inene muno na mbiro ya neba sha yari bire tubeca tunini uguo murwaru ucio ni endaga mbeca ingi ciongerero kiwango kia milioni 1.5 na family tutiari na mbeca icio. Asante. No guri kundariria ni ta mbeca cigana ciendekana mwico kurathire ate mwico ni twaribiro mbeca itu ni MCA witu ni ngavana witu sori agituriba mbeca ciari gutweka arame mita meri ri ni twagire mbia tukimurwa riboti na yo kama agituteithia kuriba mbira thibitari tanjira atiriri ria mwekire macaka yaya ni moka ukana ringi magatiro ni moka wo gutoka masaka ma kindu wiki igiri mwisho ndagitari ya mweri ate kana mwene thibitari mwai bitatu tena mwatwonia mundu wa billing no na no mari na ngavana
na MCA no cio makirekania kwĩ binda rĩrĩ maũndũ mama makorwo magĩrĩirwo gũkorwo andũ magĩteithio atĩa no twende thirikari ĩrore ũndũ ũcio nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru arĩkia gũkoma thibitarĩ rĩ nĩ gũkorwo na thĩna mũno tondũ mbeca nĩ mbeca nyingĩ ibũthĩkaga na twarĩkia kũbũthĩra mbeca icio mũrwaru acoka gũtũtiga nĩ tũkorwo na mathĩna maingĩ mũno ma kũburũkia mũrwaru ũcio rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru ũcio abingĩrĩirio maiti nĩ tũiguaga tũbinyĩrĩrĩkĩte mũno tondũ nĩ tũthiaga na mbere na kũbinyĩrĩrĩka na gũcakaya nĩ ũndũ wa mũrwaru ũcio mocarĩ na nĩ tũbũthĩrĩte mbeca ciothe. Okay, kwĩna ndereti ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri na ĩretetwo nĩ mbunge mũrũgamĩrĩri wa kaunti ya Kirinyaga Mary ĩtĩkĩragwo thibitarĩ ũngiuga atĩ ũhoro wa Mary kũigwo thibitarĩ kana mũngĩenda mũteithĩke atĩa ũtigakorwo na ũndũ ũrĩngĩ ũndũ ũcio no ambe warĩrĩriwe tondũ gũtemũra agĩtĩka mwĩrĩ wa mũndũ wake ũtware thibitarĩ na mbia nĩ ũndũ ũkoragwo wagĩte. Etanjĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ũtwarĩtwo mbunge nĩgetha gũtigakorwo gwĩtigwo kana Mary ĩtigakoragwo thĩinĩ wa mocarĩ mũndũ arĩkia gũkua mbirũ no ĩkorwo ĩgĩteithia mũingĩ no ũkorwo ũgĩteithĩka nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atigĩtwo rĩ maiti ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩkorwo ĩgĩteithia thibitarĩ kana ĩgĩteithia mwene maiti ĩyo koguo tũngĩũria thirikari ĩno itũ ĩtĩkĩre kũrekagĩrĩria Mary onete kũrĩhĩrwo mathirĩ nĩ tondũ andũ acio makoragwo mena thĩna mũingĩ mũno wa kũrĩha thirĩ tondũ mbeca matikoragwo ona ingĩ nĩ mendagia nginya mĩgũnda nĩgetha magerie kũburũkia andũ acio. Koguo rĩrĩa kũnjĩra rĩrĩa ũndũ ũyũ kũgirĩkia mationaga toro ũtioneka toro tondũ mũrigo ũngĩ igũrũ rĩa mũrigo ũngĩ. Asante Fidelis no kaigua cio nĩ ikari akaunti ya Kirinyaga marakoretwo abĩtũkĩire ũndũ mũritũ mbere ya gũcoka gũteithio gũkũ makiuga ndereti no ikorwo ĩkĩmateithia na njĩra nene. Ndĩmũcokeria mwarĩ kũjiga studio mwena wa Nairobi kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Asante nĩ ngatho mũno Johnson Mũrĩithi na pole sana kũrĩ family iria ciothe cianagerera mitangĩko teyo na arĩa marathiĩ na mbere kugerera mitangĩko teyo matoyo teithio kũrĩa ũngiuma nĩ twaigua family ĩmwe hau Kirinyaga yateithĩrĩirio nĩ wobici ya governor no rĩu tũkeyũria mũndũ ũtarĩ na ũndũ angĩkinyĩra mũteti kana governor kana MCA kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩmũteithia rĩ acoke nako gũcokera kiugo njuga ha mũno angĩkorwo nĩ tũrenda gũkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030 kĩa UHC kana ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe na njĩra ya raithi nĩ nginyagia tũkorwo tũkĩmũrĩka mamwe ma maũndũ marĩa marahotomia mũbango ũcio na ngeciria rĩ nĩ ikinya rĩega mũno kũhĩtũkĩra watho ũyũ ũtemanĩtio thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mbunge no nĩ ũndũ ũgĩbataraga ũnyitanĩri wa nyiti itemi othe ndwĩgo mheshimiwa wa Njeri agĩtwĩra framework imwe rĩu no cithondekeirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na watho wa hĩtũka ũguo nĩkĩo ndauga nĩ ũndũ ũgũbatara ũnyitanĩri wa stakeholders othe thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria ndũmĩrĩri ciuma nyingĩ no ndihota gũkorwo gĩcithoma nĩ ũndũ wa mahinda ĩndĩ ngũcokerie ngatho mũno na nĩ njũĩ kĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ kĩiguĩka na nĩ njokie ngatho ingĩ cia mwanya kũrĩ arĩa othe twanyitanĩra harĩ kũharĩria tabarĩra ĩno Robert Mũrĩithi ona Sam Njuguna. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria.